mutukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Uranegenia nikina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njwiri na nguo miniskati wo ikinyete omaru kaya kaega mono gatemaga mwende tiga korera rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ rwamũragia Seimaku kĩmũwe kaburi. Atiga cukuru wa mwaire license ria matatu igataga no kimwira gwe barabata ni arore ake ndigathire wairui na rugithagia bode mamona magaitaruta kayo kaega mono atemaga mwende igakorera rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia Seimaku kĩmũwe kaburi. DJ Mac George in the mix. Niraigua tengi mathino thie ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere ndwari ya mengoro ta cia muruthi aria matendaga kuona mundu ureyukiriria mono gecamora mutwe kabamendia mwana thine karigo kamenda gatia na matietwika murungu na mwiri ukang'otha ningi ndahinjoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko haya onake ndekurekia mwana na mwana niacomokirie ng'ong'ono no rwimbo no ni kihini gikwinyitirira DJ Mac George Msapiri twende. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nguria kaindia tana uroka tigire ruciaro andu amuhahe na wiru gitokoyanio gia ciana mundu mutangeria mothe gokinye rucia taigite ngaitanda ndemoi ndokana e mwana toyu ikana guthenjurage baba nyune watho waku ndagia na mwiri ukang'otha ingi ndahinjoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko. Muthuri wakwa ninyonete ntegeragia mucii nanie ninyonete ntegeragia mucii nanie koronewe nguonie ingĩtũraga itarĩ nĩkĩo ndoka gwĩte mbĩgĩga ciakwa tondũ akorwo kũhika nĩ ta gũkũ gwakwa reke ndũre ndĩkomba gũkũ gwitũ reke ndũre ndĩkomba gũkũ gwitũ. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Itekwenda kumenya ni atia andu maroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hitio ni maria memaku karane muthu kwiriaga kiria yenda na ere mukanya ndikanyagire rienge gutire witemaga gĩtĩmero maica makwa ndũngĩmahota tarũmbũiya macio maku mundu nĩohe
anamio anyajara iguru tigana nayo ni amwene budonio efunda yake haria kwenda anamio anyajara iguru hetiane bende no kore uge na dira uge itora la igura na mesiene beka ide igeterera neto siene egoyone siroya kinyamenivi no menivi warutia likoni vale igagirira ni akinya marafa etoira toe ona mwene wa siotae kanwa mokanye okure kone siaturae Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. yakunyeirwo ici nĩ kanyoni wangethe ũrĩa ugaga ũtũĩ gũkĩra maitũ wĩraga andũ atĩ niĩ ndirĩ mũthomu wĩyũria kaĩ he wĩra wendaga kũhe tondũ mĩnithi warutia rikoni bere igagĩrĩra nĩ akinyia maraba eka irio toĩ ona mwene wacio ndoĩ kanua mũkanyeo kũrengwo nĩ ciatũraĩ Gonio njaromi Ndero makeni netere ando akae Ondo ando akane gwaka makaga Na magagiturerera twana Chuge buka na jakie kangora Nigetha rumia thikũ ici maigwe Maraumanja matare mũbango Thutha-inĩ makarĩria andũ ao othe Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Wamumwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga. What a smoky mix. First of all, you're the type of woman that stays on my mind. Walk down the street, every guy wanna jump on your behind. It's your seduction to make sure that we stay in line. Sexual corruption, cause I'll kill anyone for your time. Tie-eye, yeah. Even though I make real dough, you're the reason there'll be more, yeah. Tie-eye, yeah. Even though I got much more, I don't mind if you chuck my money. Chuck my money, chuck my money, cause I don't care. Chuck my money, chuck my money, chuck my money, cause I don't care. I don't care, I don't care, I don't Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. I don't care. Girls, they love me. It gave this fine lady, her body na die him one baby, who's supposed to live like family. Hey, I know the lie. There's nothing stopping me. She dey feel my swag and I get money. I dey try my best to be somebody, cause I'm living life. This girl they make me higher. I dey feel this baby, you no go believe this girl na die. If you see this baby, then I'm saying she must chop my money, chop my money, chop my money, cause I don't care. Chop my money, chop my money, chop my money, cause I don't care. I don't care, don't care, I don't care, don't care, I don't care, cause I get them plenty. I don't care, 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 cause you know the empty. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix.
kitu kulichokuwepo. Now makanjo ndio hao wanachukua kila pesa uliyokuwa nayo. DJ Mac George in the mix. Respect is due. I'm so proud. Zig-a-ding, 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 zig-a-digga-digga-digga-digga-digga-digga-digga, jumpy, happiness, jumpy, jive, because we're proud of Mandela. Jumpy, happiness, jumpy, jive, because we're proud of Nelson. Say jumpy, happiness, jumpy, jive, because we're proud of Mandela. Jumpy, happiness, and jumpy, jive, because we're proud of Nelson. We're proud of the way that you carry yourself. We're proud of the things you do. And after 27 years in a prison, man, we're well proud of you. Bonafide respect. I'm so proud. You still come with the same message after so long. Proud of Mandela, sig-a-ding, we're proud of Mandela. Sig-a-ding, we're proud of Mandela. Proud of Mandela, proud of Mandela. Sig-a-digga-digga-digga, proud of Mandela. Sig-a-ding, we're proud of Mandela. What a smoking mix with DJ Mac George Msapele. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapele. Inoros finest DJ Mac George Msapele. Oh, what a mix. What a DJ. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Feel Good Friday. Agoko shesheni hakuwe nawe. How you doing? Karibu sana aginyashia hande wega. Thaimwe hwaine. Agoko kwa inoro no mwago. Agoko kwa inoro no thumbi na ruhuho. Naitagua wega muno. Tugikunyita ugeni neguo tushwashwe twi hamwe. Karibu sana. 2299 Inoro KE Juguna Irimu official. And of course DJ MACJ OJ Vipi Buddha. Oya umesahau tena. Buddha umesahau tena. Na of course award winning DJ Wewe DJ Mac George nani mwingine wewe? Vopo Vipi. Adiriri. How are you today? Mimi niko chonjo. Ndio. Unajua ikifika Friday. Ndio. Gorago diamenya nikijiwe kiudu ki feeling ki. Tiramenya kihana atia. Feeling ki hoke ngori. Kingori. Weekend ikifika. Ngori. Kwa lady. EPL. EPL English Premier League. Yes. Una supporting timu gani? Liverpool. Liverpool. Yes. Okay. Mimi na Benja tuko kikosi moja. Kochi wako ule Daredo wa Liverpool adireka kufuatilia anaitwa Anislot tiweza kwa kabila kunini anaitwa hivyo ataku hivile na yule angesupport timu ile tafatie karibu
karibu kwenye nini kikosi ile inafaa the future, where the future is kunaitwa Chelsea. When Chelsea bana by that umevaa lebo kama sio ama ni wapi? Al Nassr mzee. Ini akina CR7 goneta blue dash ya no Chelsea. You know ona actually season 2022-2023 away jersey ya Chelsea ya hanageno ya yellow na blue, so ilikuwa inaenda kukaa kama hii lakini hii ni the season ya kuna kutoa Al Nassr kuna kugothaka gonerere the CR7 kule Uarabuni. CR7 ako huko, CR7 ako huko siku hizi mzee. At 41 ako mafutani, ako 41 na ameingia mafutani. Bana hiyo ni mbaya. Leo supporta galere timu iria Ronaldo athakaga ndagika timu iria Ronaldo athakaga ita supporta iria anathaka ita supporta gari no Manchester United, lakini niliwahi support Real Madrid, niliwahi support Juventus na sasa nina support Al Nassr bana, lakini Manchester United Z but all in all zile maenzi za kina Didier Drogba nisho naba nene ito twali kurutirwo thini wa the beauty of football. Hizo maenzi hizo ni enzi za kina Wayne Rooney, akina Van Persie, akina Didier Drogba. Aget kuna enzi zilikuwa ni zao Nicolas Anelka, Dimitar Berbatov. Zilikuwa ni enzi tabu za futab ze hizo siku na ndari kana Real Madrid Steven Gerrard wala hizo maenzi era ugo ni aniri yona ni hede odari kiria muno wa Liverpool kina Gerrard wakiwa na kina Fernando Torres bana, hizo ni enzi zilikuwa tamu sana kiball kina Owen na bana Michael Owen noma ilikuwa ni ngori sana ile laishi ile kila mtu ni shabiki wa Arsenal sababu imewin league otherwise tutiko yetu tukimesupporti none tutanyite final ya UEFA Champions League itashikwa mateka. Watu wamekosa content sasa. The streets are noisy and messy. Laishi ile streets ici hana uria wetangula ugaga speaker wetangula hindi mweri ni atuikite kiama gake ni giko dissolve 1 na 2 ni gutunywo ndio gwiciria ari minority whip or something at some point akiuga atiriri it will be noisy and messy atiri hindi akihita itano ngiriko hizo maenzi ndio ni ngwataniro nene ya NASA leo na hivyo turauga atiriri the streets are noisy and messy ndio mashabiki ma Arsenal bana no really we invite them to the winning times wakati wa ushindi wajua kumaide Arsenal ya mwisho hotanite gikombe na leo muthi uyu ule it has been 21 years 22 years ago 2 decades yes the ule ya mwisho hotanite at that particular time Man City ni hotanite maita manana kuma riu hindi yo nginya riu thaici Man City ni hotanite maita manana Chelsea ni hotanite maita matano Manchester United ni hotanite maita matano Liverpool ni hotanite maita meri na of course Leicester City na ni hotanite rita riri cumulatively direciria icio ni 21 trophies to 8 cia City 5 cia Chelsea na United icio ni 18 plus Liverpool 2 20 na Leicester City 1 kuna season 21 itakahuitetie so they are just having a taste of what we have already tasted. Wanagasiro wanagatuika corona. Mtoto anazaliwa akiwa mashabiki wa Arsenal, anaolewa. Halo.
wanapata bwana kabla wapate nini kabla watoe ubingwa ndio shapata nonetheless tunawaalika katika ligi ya washindi bana nema but they really have done well. Nimageria muno. They really have done well. Nitodo the conversation has shifted. Nitodo mudu ganisha biki wa Arsenal. Nitomuragia yashindite riria mwisho. At least they can respond and say tulishinda juzi the day before yesterday. Juzi. Ndio. Hiyo inaitwa mtondogo. Mtondogo. Hiyo mtondogo. Haya wiki wa Arsenal no mauge tulishinda mtondogo. Ndio. Halika udorele halika udodhiko muda bageria muda bageria juzi agoka jana agoka leo agathie kesho kutwa agathie Gidioi mtondo ti nakudhuba nakudhuba kwa bageria juzi before juzi niki juzi kutina before juzi juzi re matukoma matitara goto mathite makomete one eule ithiti kumbogwaja wiki ikumbogwaja juzi ukauna kahara ndakwire juzi jana leo kesho kutwa mtondo wa mtondogo Kiswahili kitukuzwe jamani leo Arsenal ikitwe kuhena horo aliria hotanite ri ikiwa ni lini mtondo la hasha ono rogerea kanyamu kage mtondogo aje dukoge mtondo go we wika heka uduga kwa nyitithanitio uduga ndo ndo uduga nyitithanitio mtondo wa mtondogo bana wewe mtondo wa mtondogo hiyo ni siku ithatu iroka hiyo ni kama hiyo siku tatu zinakuja anyhow karibu sana ndero go idia muno ne kariu kimushovi wa gathambi agithine mundu witagwo Mora wa Upendo Elizabeth Nyambura na mundu witagwo Kifoi Karuga Ruth Kari Queen na mundu witagwo Wamboi wa Wangari ucio akora ukura gwitagwo Ituramiro asa kusalimu Ituramiro ni kule Gatundu no Moro waturago riri na mucie tagwo Miro riu andu acio akuri riu matuikaga ne mekaga atia maturaga Miro itura reo rigitwa atia Ituramiro eta uraigua atiri andu ri ni magaitanio na kaundu karia mekaga wajua wasikia mtai inaitanishwa na watu mtai inaitanishwa na watu ama course fulani atika kothi fulani neko ga practice agwa muno hau hiyo mtai inaitanishwa na hiyo kana kidu gikuraga kou wasikia nasikianga kadhaa kama gani kwa hiyo kagani kawaboi na talidu kawaboi baru tahira oriko hawotige keto dikare kawaboi Wambui walikuwa wengi. Wambui alizaliwa Kawambui. Wambui alizaliwa kwanza. Kuna kijiji inaitwa Kawambui. I think isika kitu kaa hiyo. Kuna time nilikuwa kwa matatu nikasikia Kawambui. Watu washuke kwa Kawambui. Ajigira hau Kawambui. Ama kunanga. Kawambui gato. Kahiga. Kahiga.
Ona riri. Rĩu harĩa ndĩia na harĩa ndĩia wanina kũndũ ũrĩa skimu ĩyo ĩtagwo no ndũ na hau marĩ mĩgũnda tuka nĩ ĩka mũgwanja kana nĩ ĩka cigana kana ĩka ithano something ũguo wanina kamtaa kaule na hapo chini kuna pahali kunaitwa Kaguoya ni kamawe ni kahiga naona sasa hiyo kijiji yako kamtaa kanaitwa Kaguoya Kagato Kamawe halo hata kuna ingine inaitangwa kuna ingine inaitangwa Mwiki Mwiki ni inamaanisha nini? Kufanya mamambo. Sasa nyinyi watu wa kufanya mamambo. Sisi ni watu wa mbele tunafanya sasa hivi. Ndio mnaitwa Mwiki. Unajokelea Taridu kuna koko na mtaina Taridu eku. Kuna kijiji inaitwa hivyo. Mimi nasikianga tu watu wakitaja na ndio kana gukoragwo. Tena Kihewa gudhu. Kuna vijiji zinaitwa hivyo. Kuna kijiji inaitwa Nyandoma kwa kina Buguse. Huko kuna maana ati kuna meanga nini? Nduma kwa wingi. Shagel. Kuna kijiji inaitangwa Grogoni kumejaa mechanics. Sawa. Kuna kijiji inaitwa Witeithie. Wajua Witeithie? Witeithie kwale bushi and shrubby. Wajua bushes and shrubs. Unaona ile kama ile kitu ilichomekanga ya Musa. Wasikianga hiyo ngori. Ati we boys ati adire mahutine anga akirithia akirithia ri akiona riri akiona handu kamute karahia kario gaika agikuhiriria kamute kau akirwo sasa wewe unaweka eko mimi nikisema jina wewe unaiweka eko sawa Mudha hayo dieko hiyo ni kuguzia unarudia zikipungua Mudha Fala hiyo wewe usirudia kwa kucheka sawa kucheka kuna kurudia Mudha Ruta Irato Nadhogithi Ujamali kwa mandoo. Alikuwa nini? Kwa nini? Sasa alivuta alafu akarusha ndoma hapo. Sasa kaanza story zake. Nikapata moto. Stories zikaanzia hapo. Aliteidhiele. Kulikuanga bushi and shrubby. Sawa. Walikuwa ina mahuti maige. Leule ukitoka Ruiru uende pale hapo stage ya pili inaitwa nini? Kimbo. Wakairo. Ukitoka Wakairo. Ukitoka nafika. Ukitoka huku. Ukitoka town udhita na kutheka. Before ufike pale kunaitwa Gatito. Thutha hanini bado no hali stage hiki. Utakinyeta Gatito hau thutha hanini. Alafu huku nyuma kabisa huku maeria za Witeithie ukipita Ruiru upite Kimbo upite Wakairo sasa inakuwa hapo katikati unaingia kijiji kuu mnaambiwa hizo gari zinaenda Nyeri na mumenye mudu utegwiteithia haha no ale kire tukinye Nyeri
Sasa mtu alikuwa anaambia mwenye amekaa na yeye kaidume witeithie. Ameteithia matemo. Twacokereria ta githagi akirigia tabarira ya. Shoa. Ni jitagwo Njuguna wa Irimũ. Geto the award winning DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Wewe. Inoro FM. Inoro hwaine. Mohoro maitha riri ria thaa 11. Muigana wa ciana iria inyitagwo ni murimu wa polio thiini wa thi ni ucokete thi kuma ciana 1,000 nginyagia ciana 35 oro muthenya. Ni kumana na makinya na mitaratara iria yareirwo ya kung'ethanira na murimu uyu. Na ni uhoro hithuritio hindi ya kigomano gia kumurika ciigie murimu wa polio mwena wa Naivasha, turia mwandiki witu Ani Ngige Nyamu aratariria. Kuhitukira Yinka Babalola uria ni murugamiriri wa ngwataniro ya Rotary International, gikundi kiria gikoretwo gigitambia kampeini ya kuhurana na murimu wa polio mabũrũri-inĩ makiria ma Afrika, augite mabũrũri ma Pakistan na Afghanistan nimo makoretwo makiandikithia namba nene ya andu aria mari na murimu wa polio oriri mabũrũri-inĩ maingĩ uhukite. Education, one of our number one external priorities, which is our global initiative to immunize all children around the world and eliminate polio. When we started, polio was maiming and killing 1,000 children per day in 125 countries. Today, white polio is endemic only in 2 countries, Pakistan and Afghanistan. Last year, we had only about 35 cases of wild polio. So we are down from 1,000 cases per day to 35 in the whole year. Maritio mari mwena wa Naivasha kurianiriire matanya mao ma gwaka irathi cukuru-ini wa muthingi wa Murera na iria igucoka gwikirwo mutambo wa kompyuta, kuria nake gavana wa gikundi giki bururi-ini wa Irimũ Njagi augite tabarira eno ekuhuthira $40,000. Difference between what Rotary is doing and what is there is that this is a full digital laboratory with networks and access to Wi-Fi. And this is the 10th of such project that Rotary is doing in Kenya. This is one of those things we call lasting impact. Collectively, we have invested about $40,000 into creating this digital lab, which will be equipped with state-of-the-art computers, networking infrastructure, and enable them to really connect with ideas and opportunities in the global village. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Mũndũrũme ũmwe nĩ ahingũrĩirwo thitango igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya agĩthitangĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa mĩtambo ya ũkinyanĩria gũcabithia ndũmĩrĩri cia kũnyararithia. Dennis Waweru Mugo akinyĩtio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya Liz Pagaki agĩthitangĩrwo kũhũthĩra mũtambo wake wa Facebook gũcabithia ndeto cia kũrumithia na kũnyararithia mwonjoria Andrew Ngereshe. Na mwĩkwĩrwo nĩ areganĩte na thitango ici na kũrekererio na bodi ya ciringi 300 na mũigana ũngĩ ta ũcio kana mbeca baribari ciringi 150. Johnson Muriithi ni aratarĩria. The accused has not been deemed a flight risk and he is said to have adhered to the police cash bail terms. The accused retains his constitutional right to liberty, which is non-derogable, and further, he reserves the right to be presumed innocent until otherwise proven guilty. Mũndũrũme ũmwe nĩ akorirwo akĩrũgamio thĩinĩ wa igoti rĩa Kĩrũgũya thutha wa gũkorwo akĩhũthĩra ng'enda cia kĩrĩu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Dennis Waweru Mugo kwĩrĩkanĩria atĩ kũrĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa Januari hamwe na tarĩki 20 mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ wa 2023 nĩ akorirwo akĩandĩka irumi kũrĩ mũhũri wa biacara nĩwe Peter Andrew Ngereshe ũrĩa nĩ mũthuri wa ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga nĩwe Purity Wangui Ngereshe kũrĩa akorirwo akĩheo mbondi ya ciringi 300,000 kana akorwo akĩruta mbeca baribari ciringi 150. I find no compelling reason to warrant calling for a pre-bail report, and I shall proceed to admit the accused to bail bond terms, ensuring that the same are reasonable and commensurate to the offence, and further not too low as to entice the accused person to abscond the trial and forfeit the bail and bond amount.
Ria musirithania wa igoti ria Kiruguya Rispagaki Waweru ni akorirwo akirana ndeto ino na cira wake ugakorwo githikiririo kuri tariki 3 mweri-ini wa gatandatu. So accordingly, the accused person, Dennis Waweru Mugo, is hereby admitted to a cash bail of Kenya shillings 150,000 with an alternative bond of Kenya shillings 300,000 with one surety of similar amount, pre-trial on 3rd of June of this year before court number 2. The orders of the court. Votrino FM kuma thiini wa igoti ria Kiruguya kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithe. Kugena kuo waki wa thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo ni ukwanjia mweri uyu ungi na ni thukuru tanyitwo gucenjia uthio wa gicigo kiu kuria arutwo maria mukagira kothi itiganite. Weru wa Mwangi akihinyeci waki wa thukuru wa kothi cia moko mwena wa Mang'u Gatundu ya Rugongo riu ni ukwambiriria mweri wa gatandatu. Thukuru uyu ugwakwo haria thukuru wa muthingi wa St Francis wari mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga ati ni ukuhotithia mbeca nyingi cia githomo cia Gatundu ya Rugongo kwaga guthie mathukuru-ini mangi ta uria kuri kwa hinda riri. Wa June ni tukaiga hamateno haria Mang'u haria harari na thukuru ya St Francis Primary School niguo twambie gwaka college iyo na ni turetekia ati muthenya ucio wa kuigirira ihiga inyuothe ni mugoka twamwita ni mugoka. Akiaria hindi ya kurekereria ceki cia basari ya makiria ma ciringi milioni 72 kuri arutwo 10,120 a mathukuru ma secondary, college na university. Kururia augite ni ongereire kigina giki kumana na namba nene ya aciari aria makoretwo magituma mahoya ma basari cia githomo. Ciana ciothe ni ciana 10,120 na riu muthenya wa umuthi na mugeni wa gitio Mama Simba ni twarekereria ciringi milioni 72 na 922,607 karuheni. Hindini riu nake mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuria muingi gwithema kugena na ngero ni undu wa murugamo wa mundu wa giotiti. Rekei we compete na honesty na kwaria uria mundu arenda gwika, no mundu ndakana ham ndukana guthe mundu ungi kana umuitiriria asi kana umurage ati ni undu ati ndaraiga uria ora etinyo mwena kura etinyo mukaheana ndukarute mundu ungi muoyo tondu mutiraiga undu umwe. Gukiri uguo mbeũ njithi nao ni moritio gwithema na wanangi wa biacara uria ukoretwo ukionekana hindi ya mirurungano amu andu aingi ni matuikite akuru ni mieke ya mawira. Mundu endagira muciari wendagira mwana wake uru twarie na ciana citu cia anake tondu cihinyiriirio muno mumere hindi ria andu aitu mahota kugia na biacara makahingura riria kwagia na mugomo tugatiga gucina indo cia andu aitu tondu indo icio nicio ciana citu iria guthukuma mukahotwo kureherwo kindu kana tiguo nigetha tuhote guthondeka mieke mingi ya mawira na koguo mumaririe tutikae guthie tuthukie ithuĩ enyewe tutigwo tukirira. Ngiribotera ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yako we Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mr. Wandalo. Hey, Jadung. How are you? Hey, Ifinade. Mabel. Nango mera. You give me more. Ugrigi me tere hiwarwara. No muge koyuri athukagia ruga ciene niki. Tutala githukia. Nginene ndonire moro ngithikura cie gicoka. Tendeke jaru. Andaiguire githingithia ndende Domenico rwimbo rwihoro akenjaruo rwiragwo atiriri wanwathika Yesu wanwathika Yesu wanwathi changongi githingithia kauga atiriri githingithia kauga atiriri ati wona wathie kwa Jesu wona wathie kwa Jesu ni mworano na wainga no tiguo wanwathika Yesu tiguo rurerwo haria ndaro inaga muno to yuthi toigaga kadawa dongo ndikanyo kadawa dongo ndikanyo kanyili dongo ndikanyo
nä tondå iraga må no rä må rä u yes no sacrifice no opportunity maå maingä mendaga kwä hotha mä eke mä ingä mä ega rä yumanagia na kwä hotha gwaku iraga mä eke mä ingä ä rakwagä ra nä tondå ndå ä kwä hotha nä guo no sacrifice yes no opportunity we ndå ä kwä rutä ra ndå rutaga igongona onaki andå ngä rutä ra ona å kora andå a thitima makä hå rå ra ngåna mä tä na nä gwaku ndå ngä gucia macang'i å gä cokie na thä inä gwaku reke ngwä re kauo iga tå rathire handå twathiä rä harä andå maretä two metwo rä igongona-inä rä u rä marakä ra må ndå å cio ithuä tå gä å ka rä å gå tå rä hona nona nä guo må kwä ra ndä må rä he maragä tuä ka nä mekå rä ho o må ndå 10,000 haya niä må ndå å cio ahå rä ra rä ta må rata baå rå rä a å ngä njä ta rä ngä mera niä rä niä ngoka ta må rata twonae nä ngwä tagwo goka ta må rata nä ndikwenda å ndä reke ngwä rä rä a ndä rathire igongona rä u ndä rerwo nä må thuri å cio na nä weka wega nä gå kaä tå gwä tä te må ndå å ngä atongoria na tondå ndarä aroka nä acererwo rä wä ra wake nä wora ruta wä ra å cio wä wä ra rä u niä ndä rarutaga wä kwä rutä ra kwa må rata niä rä ke ngwä re baå ingä gå kora ta må rata handå njue nä gå kwamå ra ona ndicokaga na thutha ndakwä ra ngä inå ka rä aranjä ra atä rä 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 u tondå nä warä kia rä thiwone turecara harä ai må ndå å rarä mwene wä ra å nä ararä hagwo na tondå kamä tä nä rarutä te bajeti ya wä ra å yå rä thiä harä mandä ragä thiä å rainå ka wä kanyamå iganahua nä rakorwo rä komete kebeti-inä igana rä u ndarionera kä hagä na opportunity yakwa ya gå thå kå ma no niä ngiuma gwakwa ndikuma gå thå kå ma nä opportunity yerehe må cenjie cerithä ria gwakwa kwanunga gä tå ngå rå thina wega thengio rathioma å njä ra maå ndå mangä ma ngoro thengio rathimwo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro akenya ingi nimetigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwa ĩngĩgwa na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hetũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranĩrie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua
wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shoa Togo Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Togo wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Togo Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Togo Kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Magaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ekatumamenya maundu maingi. Thank you. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Don't touch the dial. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. What a smoke mix with DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Mwenzako I feel so good pindi nikikuona, au mwendo unafanya kusudi na ulivoshona, ati unakwenda au narudi wakata kona, nyuma kakatuni za masudi ulivyonona. Hivi unapenda wavifua karoboti ama sanamu, au wazee wa kununua mwaga noti? Akina sanamu Anita, macho kama unanita, sasita, shepu vela sidika. Anita, macho kama unanita, sasita, shepu vela. Show me, unavyones. Show me, waoneshe unavyones. Show me, unavyones. Show me. Ingine msea. Nikutambulishe nyumbani, ninataka twende tukaone dadi na mami. DJ McGeorge in the mix. Ninataka twende nikutambulishe nyumbani, ninataka twende tukaone dadi na mami. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ingine msea. Twende nikutambulishe nyumbani, ninataka twende tukaone dadi na mami. Ninataka twende nikutambulishe nyumbani, ninataka twende tukaone dadi na mami. Serebuke, nina wewe. Atuka serebuke. After Dodoma nilemwa sitawaipenda, mabinti wengi nao walinitenda, nikamwoni yeye yule wa kiwewe, tamana yao mingi akamwa nicheze. Nasikia Biblia sema yule alikutenda, nafasi msamee kama unampenda. Tenda zangu wejua anatenda wema, nipe muda kwa jiko nione kama takuwa dema. Na nilichoka sana na ubache la mara na kula kwa hoteli, kanjo ametokea supu ya nyama transparent, maji mongezewa, nguo zangu chafu, mgongo umebembea. Kuja nami ni mamua tutaelekea, mam na dada wanatungoja, kwako najitetea. Nikutambulishe nyumbani, ninataka twende tukaone dadi na mami. Ninataka twende nikutambulishe nyumbani,
kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. What a smoking mix with DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nihau, DJ wekere, nuigirire, nakikabana kuwe igirila mawe. Ni DJ Mac George, ringaremo, hoka. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ombirebe, aindosha daily, nogeshitiga, kyambata iguru, kando igana, wekerero tonga, adafuna, fena ile ombire, ore iguru, ekya maibavuda, ekyo natenye, nekyonde kyagoro. Uitwa ukene undo wakwa nigwo ariore ona nyingoro. Hallelujah ende irone ngai monene. Hallelujah ende irone ngai monene. Tunasondeka. Are you ready? Tunasondeka. Tuko tupa chokoni bo. Tunasondeka. Dokire kana irogero deda hiki no nginya ndirute guoko. Ngirigwo njikia na maguru makwa mothe na mane maku. Ngironja thakuru niwe dance master yule wa madansa kudonjo. Ngironjo emoko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndi thoko. Iga burukanga buru. Nihau, DJ wekere, nuigirire, nakikabana kuwe igirila mawe. Ni DJ Mac George, Dokire kana irogero deda hiki no nginya ndirute guoko. Ngirigwo njikia na maguru makwa mothe na mane maku soto. Ngironja thakuru niwe dance master yule wa madansa kudonjo. Ngironjo emoko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndi thoko. Iga burukanga buruka. Iga burukanga buruka. Iga burukanga buruka. Iga burukanga burukanga buruka. Iga burukanga buruka. Iga burukanga buruka. Iga Anane atoraga nakana agatire kadia nemo irue penina undusia utwaraga ngai na mahoya atahoya ngai amo kete akamuchoro hanchi koro akigura uwekana uweka he kamusokeria nature nyumba yaku koro akigura uwekana uweka he kamusokeria nature nyumba yaku nginya ndirute guoko. Ngirigwo njikia na maguru makwa mothe na mane maku soto. Ngironja thakuru niwe dance master yule wa madansa kudonjo. Ngironjo emoko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndi thoko. Iga burukanga buruka. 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 Iga burukanga. Nyota in the room and the lights get right now. Kuja na ubat body moving like a fighter. Steam panda, ready to attack. Come up on a man, it's a dance to the light. Bend down, pause the line. I bend down, of course. Kahora, get it on it, carito. Kahora, no menya de na tuido. Maya, matumbe, maya. Sorry, pakata, get it. Maya, matumbe, maya.
uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi keondo kia ngoma kewendo keondo kia ngoma kewendo kia ngoma. What a smoky mix with DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Teresia, oyere magoro mako, oikarage namo, dikenda totoarane. Teresia, oyere namo komako, oikarage namo, dikenda togeidanie. Keondo kiangoma, kewendo kiangoma, kewendo kiangoma, keondo kiangoma, kewendo kiangoma. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Itabaya kia hekaru nigitaruka maita mere na wetikio watanioge kinya mwisho na wetikio watanioge kinya mwisho Jesu wende we darasa ile toni tida na kia na kai wito ile togo kia mahaya mudu wavyo yoho yaga netunyere kumwadhani nigu wago nagashokerio mahoya Niguwago, nagashokerio mahoya Tere yagu kwa Jesu Adothe makage ihoya Kohetokera Adhijeri gaya tene Nathutha wa Kristo gukua Tukiheo hinya mwero Gutuhotithia Koria nagaye matuini Gutuhotithia Koria nagaye matuini Jesu wende we darasa Ile tunyititha na kia Nagai wito, ile togo kia mahoya Mundu wavya yoho yaga Netunyere kumwadhani Yigu wako, nagashokerio mahoya Yigu wako, nagashokerio mahoya Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix.
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Bwana kwĩvyũria ana mũtukanio fire. DJ Mac George ni fire si fire. Agukushesheni hakuĩ nawe agithangia keri gĩa Feel Good Friday. Ndero ngogeithia mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Wanja wa Thingira. Ajira ngogeithia mũno. Mena kadenge kageta watiriri. Getagwo Jerry Wamboy. Ndagithika mũno. Asema kusabahi. Ndio. Umesabahika kabisa. Asema kusalimu kutoka mtaa ya Limuru. Limuch. Salimu kabisa. Sawa. Achoka geithio mũno. Nĩ mũthuri wetagwo wa Kabogo. Akoragwo itũra rĩtagwo Kamae. Yes. Ajira ngogeithia mũno. Agithio nĩ Nduru wa Njogu. Ndagithika. Agithio nĩ mũndũ wetagwo Dr. Gacoka Kiongo. Salamika. Agithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Kariuki Mucovi Gathambi wa akoragwo wetagwo Kirinyaga. Nĩ ajira ngogeithie mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu. Ona mũndũ wetagwo Jega wa Kĩgoco wa kũrĩa kanitha wa PCA wa Kangemi. Asema kusabahi. Salamika. Acoka ageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Regan Reigns na Bernard Monga. Ajira ngogeithia mũno. Eja begi wetagwo Kĩvoi Karuga. Akĩrauga ngogeithia mũno. Acoka ageithio mũthĩ tumana mathiko itũra-inĩ ritũ. Mamutumia wetagwo Mama Nicholas. Nĩ tuma mathiko-inĩ ũmũthĩ. Ndero ngogeithia mũno kuma itũra rĩu. Nĩ andũ a itũra rĩu arĩa tuma nao. Na andũ akũu kwa mũndũ gwĩtwo nyina wa Nicholas. Nĩ maigua wega mũno. Tondũ wa kũnyitĩrĩrwo na wana kijiji. Kijiji ya kwetu ni ya watu wazuri. Wale wanajitumanga. Wajua story za mtu kama amekufa ni story shihinyagĩrĩria mũno ene. Unajuanga hivyo? Kwa hivyo wakipata support whichever wanakuwa na shukrani sana. Namenya ũguo. Na by the way umuthiri Mukolino athire mathiko marĩrĩ ma nyina wa Engineer Karanja. Engineer Karanja yule mmoja wa technical hapa. Mamake alikuwa na pumzishwa kule na nyuki. Yuka na noti kwa uja. Visibly kweno kuderu ametoka ya. Reu andũ aingĩ maguthiĩte mathiko ma nyina wa Engineer Karanja. Kũrĩa gwĩtagwo Matanya. Na kũu nĩ area cia Laikipia. We would have gone. No ningĩ mũciĩ no mũhaka ũgĩtigwo na mũndũ. Si ni ukweli? Tungeweza tuende sisi wote. Na ningĩ no tukiuma na rĩrĩ. Na ningĩ na ningĩ no gũkiuma na ũhoro wa rĩrĩ wa gũkĩnyitĩrĩra nginya family iria citũkuhĩrĩirie matũra-inĩ.
Aia na mugurino ni ajira ngogeithie ajira mathiko mau ni marekerera mathaini maya ma hwaini. Yes. Tondu anona engineer karanje na miaka o kuma 50 kidu. Kwa hivyo inamaanisha mamake ni mzee kidogo. Ndio. Itigwa especially tukiasiumu atiriri engineer tiwe first born. Kugo tuge mamu ao ri akiagite tuge miaka ta 80 na miaka 80 years ni mingi ni uitene tene gutia kona indo nyingi cingiuraga mundu no ukuire ni kurwara tene view mundu akuaga ni kurwara saizi kila kitu nyina wa engineer na miaka 90 years mzee miaka 90 tiere mingi miaka 90 wewe da gutura miaka igana you see by this taka your story. Hii dunia haina exit ingine unfortunately for every one of us irrespective yoria amwe tumeigua gatiriri ni a special gukira andu aria angi. Unajuanga hivyo? Kabisa. Kuna watu hii dunia hata kwa makazi, kwa maofisi, kwa serikali, kila mahali mpaka kwa vijiji kule andu meigua gatiriri tamari afata gukira andu aria angi. But there is no other exit. Hakuna exiting. Kuna story ati tokaigua popo Yule kata hiyo story kabisa. Kuna story kama hiyo. Ati mzee anaamka kutoka huko kwa michanga. Toka kaka kuna ubao. Ati atoke kwa michanga. Timu huu tubani. Na huyu jamaa mmoja ona ni aseme nteirwo riri. Ni aseme nteirwo kafuri. Ushaona? Wajua sana wazungu wanafanyanga hivyo. Athunguri muno nimekiraga gakiria kau. Ga concrete hali iguru na makandika na magathia gutwara tumahua. You see they are unlike us. Ni mandika nginya kaundu kanini kegie muni. Watwaragirwo mahua mwaka. Agatwaragirwo mwaka anniversary. Agatwaragirwo mahua magathi makaigwa hau ni handikitwo in loving memory of John Stone. Aita of John Stone. Aciarirwo rina akuire rina oragirwo ni giki na hakandikwa andu angi Mercy Lannister, John Colt, Mrs. Udiali. Anyita na anniversary ya mwaka gathiago ikaigu karundo ka mahua o mwaka anyita na gathondekererwo wega anyita leuli alafu yo mtu atoke huko maitikio ni ba magegania yale masina goru guthiaga ati hata wao watamka aje wata mwili tarundi vumbi kwa awasi ya tereri au kuna awasi ya tereri ile mwili hii mwili yetu hii sio hii so kuna likelihood ewe gire then wa our new bodies ile tukaheo hidi ya Sayuni hidi ya thinjeru wakaona thinjeru na iguru rieru anyita waroro iguru ndona kuuma tu kuna ki ona riu maundu mangi kuria ingiro ureciria taki ureciria taki araika ki riu makiumbuka ku wa my god ngirio ho December wa corona tumiraika twana tumathagu tuhana tunyinyi tiriri Vijero tutarahota kuumbuka yuko atiriri andu magietwo na kuu haya no andu maina gate story tha ici noka makagea ciana no goka sim gokura Vijero ri kigakigia population ya ruta ku eno Vijero ri uri atumia merana gate kai maki gaku ni karakurire tugego wajua mama wawili wamepata watoi na vile wanapiganga story si atwana tu magete kai reke ngwire no steam bathi
When was Timba? When you ask Timbadi, we rauga we niä niä o thibitarä ndingäthiä hä ndä ngä acio rä u rauga atä a kai acio kwanja naci nä njå rute kä kå ai niä ndictimbathaga ndä kanaga 14 ni ndamenyerire moritũ wanyita haya vile wanapiganga hizo story kai gaku nĩ kararĩra niĩ ma nĩ gĩcukie ahana mũtuo ona guka watũraga arĩraga haje vile mama anapiganga hizo story rĩu equally thĩ njerũ andũ nĩ makaragia conversation ta icio but citigakorwo cikiaria ũhoro wa kĩrĩa twaragĩria thaa ici kana gaku nĩ kararĩra kana nĩ karonga wega ngai mine ndarekĩra kiro na aronga te kũgũrũka ĩkang'ethe nĩ araharwo mũno sasa story za huko zitakuwa story zingine kai kamanga nĩ kakũrĩte mathagu rĩu rauga atĩa kai Jerry kamunyũkĩte mathagu taki haya gaku nĩ wakonia kũmbũka tekena mwaka gatarĩ kũmbũka kamaka gakwa nginya gatigeragia gera kuga kana nĩ karwaru kayo supplements gera kuga kana nĩ karwaru kauga atĩrĩrĩ kai ratareke ngwĩre niĩ reke ngwĩre nona masi kawĩithĩtie tũthagu taki kai mazi tamakore kareketie tũthagu karathiĩ kareketie makauga atĩrĩrĩ vile mama akomagia ũkana akahete nyondo akacoka akaruta kahora ĩkauga thaa icio rĩ mũtumia ũcio rĩ akomeirio ũkana akomeirio na mathagu rĩu hĩndĩ ĩyo agakomeirio ũũ ta gacui rĩu karamba gũitũ mathagu thĩinĩ gũitũ mathagu thĩinĩ kai no tareke nona njũ ndĩrathiĩ gũkĩra haigana ũũ akanũmĩrĩra inyuĩ ndĩrambũkire ngĩthiĩ ndũnyũ ndĩrahũra ndĩona njũ okĩte kĩu kĩhĩ kĩragũire kĩraunĩka ithagũ cia ciana cikĩhũthana ciaganĩte mũno hĩndĩ ĩyo cikĩmbũka no cigathiĩ ũguo ũkona kĩmwe gĩathuguma kuma andũ akũrũ me gũkũ thĩ ũmũkai tu tũhana goca inyuĩ hĩndĩ nĩ igũrũ rĩerũ conversation iria igakorwo kuo ti ta ici tũgĩaga ndagĩka ĩrĩkũ ndagĩka ĩno nona ũhoro wĩgiĩ kũmbũka ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre nona itakuwa tofauti sana wanyita ũguo rĩ all in all we just brace wajua nazo dini nĩ cirĩ mawĩtĩkio maingĩ mũno very diverse kwĩna andũ maugaga ukikufa unachomwa unazaliwa upya reincarnation ndio reincarnation unazaliwa upya wengine ukiwa mnyama kulingana na ule waikarire na wengi kulingana na ule waikara in your previous life nikiona gatiriri kuna mtu pengine unamuonanga hivi unasema ai
jamaa ucio ndamuonete ku lakini umeenda mahali ujaienda unaona tuseme uko Kisii Kisii town huyo mtu hata ni Mkisii ukamuroka wewe muru ni kudamuonete huyo mtu namjua ukamuria nirwathi mwiki acha Kasarani acha eju acha nirwathi Nairobi acha nirwathi Kiambu acha hai nimewahi kuona wapi hata mimi nimewahi kuona lakini sijui wapi lakini sijui wapi unaona hii haya ukauma hau ukonaga scenario ka instance ugo kagithie na mbere uko andu maikarite to hau kauga ati no ria na wajui uno ria ucio acio andu ni handa monete magiko uguo mareka ona yo kitu wanafanya saa hiyo ukona magika kaundu ukona ta wamonete ringi magika kaundu okau the exact same thing ona kauga ati riri boire gukigutho ikofi ona hii ule jamaa mmoja anaamka washa ona hii instance icio ri ni ciuthikaga nginya religiously cita danger vus instances zinafanyika no ni kama umeiona hiyo instance ushaiona tena leo amwe makiuthia religiously maigaga atiriri hiyo story ilikuwa kwa the previous life ona hii ati subconscious mind ya mundu ri hepati itakuaga biu corona karamu karamu kani atigaraga ona hii tu KB tu igana no tu KB tu hora tu thimo tu bambe tu kahora kabisha ga KB nyanya Sakumbuka hizo tenje zilikuwa zinapiga tena bishainya cia KB 8888 leo kilobytes ndio sini kilobytes hizo leo ishu mako igatiriri it is in the previous life uliwaiishi tena na wale kuwa hidege no thini wa previous life ri ni kuwa instance isho ciekete atia cia hapenaga ona hii probably thini wa uthamaki ungi useme ilikuwa ni kingdom tugere kwa muhiano we waikarite thino tarigi 50 years ago ndio ulikufanga wewe ukiwa mzee ona hii tarigiri wewe waliga kunia hidi ya bara ya mau saliti watu sel kwa sel nasema mau wamejificha wapi na mimi nilikuwa ni general lakini nilikufa maskini hohe hahe vitu zetu ziliibiwa ishe sieta kwa riri danger vus atoga weda kuhuruka na miaka igana by the way seriously hiyo story unajua kuna exit ingine hiyo nayo lazima useme at least mimi nikiishi miaka hiyo ni sawa at least daikara meke no ni sawa at least eogua woti na jiregi there is no other exit whatsoever ono thiku uthie kirima-ini uthie ruwi-ini uthie ku there is no exit hata utembee useme utatembea mpaka utoke hii dunia utatembea utembee but the exit is moja just one aita so in as much as you might not want to think about it it is the truth ndio ona hii utire exit yege ona hii leo wewe ukigwa ta miaka igana uguo ne ungeigania you given an opportunity to make a choice ndio but mimi ile kitu mimi usema pengine ni kwetu ni kwa maji mbaya si nikiwa soba ni exit ni kwa maji naona vipi ona ni mimi nasemanga una miaka 80 ama 79 ama 78 hapo kama bado mimi nikabazenga Kenya kakona kitambi kadogo na karavaa tu suti ya tumachi kama futo ka blue na kagoti ka brown ona na tu suspender ona kwa kamzai alafu wakati mwingine napiga ka cape kana kaka Odinga ona naona gua acheki hizo ma design ndio yani sio ile design ati nakuwa na taabu sijui huyu ni nani ona hii mtu anaji explain na tunajuana wewe ayo itago wewe akakondora itago wewe alafu na tusi mpaka marafiki akakondora neke kwa tali kwa nywe au nimekuwa mzaisa tawale gulita ayo itago wewe itago au nyonji jonji wale wako mwiki ne tonya ine
ai ongikiaga kumenya ata na nginya ndakoragwo Inoro. Inoro ni ndo iyo ni rui. No ni rui kani kuku. Mitambo. Mitambo. Mitambo ya zitima. Kai mitambo ya ndo. Janji. Oigwa Mark George. Ndakumenya. Ndatigirire oragwo ni rori. Ndigua no aguthirwo ni rori. Kana tiwe yari no cio aguthite rori. Ai tinie. Kanda iho yohete rasta igacithaya na kiremba yetagwo. Yohete marasta manene muna. Ko hakiremba iguru kana ari muhunjia na ni muichi. Yetagwo. Ucio no. Yetagwo ngandu nga ndui. Yetagwo ngai. Yetagwo gatu. Kaundu kahana kuina. Kandeo ni njigua yale ngirwo maguru meri. Ni mugithi yakomete njite muratina. Gako bareli. Ega komareli ekiranĩtie guo. Ati ni agirio kwendia mugunda. Neo. Karwimbo. Ne. Karwimbo bokulino. Ne. Ni aku adikio na idando kuligana ria mwada. Ndale ngeyo hanja hero. Adikiro akometera mwena gwithando kuine. Haya, atirele. Aya, idaro rito tigaira na wetu. Ndio mundu ngi turaga. Tire uga. Ramoge pojo. Wewe kira giro ri mpogo. Hati gaira ri. Ati kire pocha. Arita yathire kugura migui agui mage ndathite gucutirwo imboku kiria National Park ahura ciegamba ndona nyimbo ciake ciatwikire ngoko mundu wakuire uru makiria ri ni kuna kanderia tawo anga ngoriko ya thoma mohoro ngojo ne ngali ali kia ira ndagithire kuhingura kanitha uyu wa mai maingi oragirwo ni atirika na hiyo unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi geko oi ndo na njigwa we wa Maina maria magotho na ni dikire Maina na muirungu katutari ithu hatari niguo Maina ndathakagwo nake riu no irungu wa kumwithaga mbari ya thuo niguo nyumba yake vingia mwiganethaga mbari ya waru ya githakuni ya gaturu muthuri wa rikori wake gwetaria Maina no muirungu ndiage ukorege kuma kure metumi ndigi maguru ni weka wega kure iganjo ria githembe kwira itagwo Roko 6 niguo na no murakwaganitio na Roko ndia guthaka na Murang'a nio Fort Hall Fort Hall ndo njiranda ari muthungu eni tio wari ndithi wa mbere riu ayoka gugitanio nake oka gugitanio etagwo Fort Hall one riu ri yari igoti riu ni undu mwega aciriragiria andu na makoho ndona Fort Hall ugacoka kona Fort Smith no gwiraga haha
ndumbo-inĩ wathiĩ-rĩ ndũgũgĩkora nĩho mũndũ ũgwĩtwo Waiyaki Wahinga acirithĩirio nindeke yari handu magiakire mbere ya twarwo mwena ũyũ wa Nauki Boys na kũrĩira manĩtio na thira kururetio na arĩ njamba ya rũrĩrĩ nĩ akĩhũrirwo rithathi 12 na ndagwe ona tiga aregire andũ ake mombanĩre kamũthũngũ kau-rĩ akiuga aca nĩ megetete akĩmenya nĩ megũthira andũ maiguagwo Waiyaki na matio Waiyaki nĩ kuga thĩ Waiyaki Wahinga-rĩ nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ nĩguo tondũ nĩ areganĩte na kamũndũ kau kuma harĩa Waithaka nĩ Waithaka ga Ndagũrĩti kona Ndagũrĩti amũrire gũkũ na gwĩtĩkĩria hũthĩra maĩ na mũgũnda no ndũkahutĩire itua kwa na irio citũ nĩguo ni Thoko cigaga to nĩ akuĩte mamundu makũmũkuĩra mĩrigo na ngua mũndũ kuma kũrĩa Mombathari makenja kwanĩrĩ twitũ tondũ nyondo matiakĩhumbagĩra rĩ na tũkũtũra mĩaka handitiga tondũ nĩo maramatwarĩra maĩ rĩ nĩguo iria magũra rĩ makenja gũkĩmanyita hau nĩo itara kũrĩa arahũkire rĩu rĩ kĩmenya tũtũ nĩ mũkũinamia rĩu nĩ atwĩkire wega tũgũtũra tũmũririkanaga amu nĩ atũheaga ũrũrũ ũcio wa ũcamba akometha na ngoma ciake irocokerera rũrĩrĩ nĩguo mũno ũkenjamba ingĩ ta marĩ na Kĩmathi wa Ciũri na ciangĩ ndagũthaitha rĩu rĩ oka nĩ njiguaga ng'ano iheanagwo cia marimũ rĩrĩa ti cia marimũ ici nĩ rĩrĩa gwathamagia andũ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrwagwo wĩyathi tondũ andũ mathiĩ mũtitũ-rĩ matiagĩtigire atimia ao gũkũ mĩciĩ matũra na magĩthiĩ matiohirwo thikũ 2 mohirwo ihinda mĩaka 7 na angĩ magĩthiĩ biũ ni kana angĩ magĩcoka matarĩ arume tondũ nĩ mahihinywo nĩguo na mũndũ oka-rĩ nĩ acokire agĩkorwo na gwake gwĩtũ mũndũ nĩ tũtũ tũkara tũna na tũkĩrĩ ũrimũ gũkia nĩ ũikare thĩ ũrĩe no nyue rĩu he mũndũ wĩ haha aroiga atĩrĩrĩ nĩ matiganĩte na mũtumia agathiĩ handũ no agĩcoka gũka-rĩ athiĩte wĩra-rĩ agĩkora akĩona mũtumia ũrĩa aikara-rĩ na matukũ marĩa aikarĩte-rĩ akĩona rĩrĩ ti rĩakwa na ti irigũ na ti embe rĩu-rĩ aroiga atĩrĩrĩ agĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩu-rĩ nĩ kĩena ũrimũ kana-rĩ gakĩrĩ na mahĩtia marĩkũ atĩa mwana ũcio-rĩ ũrĩa amũciarire nĩ acio angĩ marĩaga rĩu no nginya arĩa marĩe nake gake goke tondũ atumia nĩ matige gũtuagĩrwo mahĩtia mũtumia ndangĩtĩkĩra ciana ihũte rĩu nĩ atangĩka thĩ no Benjamin atumia ona mwĩra gũkũ ũrĩa ũrimũ ũyũ mũhikĩtie rĩu ndũ atangĩka mwana arĩe wĩũ tondũ rĩrĩ mwana mbere mũno nĩgetha ndakahũ ndathome na ikara maica make rĩu werĩ mũthenya tondũ wathire-rĩ tarĩa maiga ndathiĩ gũtembea ngaoka thutha wa mĩaka 40 ara expect mũciĩ ũcio ũtũraga atĩ na no nginya ciana irue igimare na ithome rĩu okorwo nĩ ta ũcio wathire-rĩ kau gaciarirwo no okorwo nĩko gatuĩka kamwaga nĩguo gagacoke mũciĩ ũcio wake raini rĩngĩ rĩu makahota gũkorwo kwarĩ mũgambo kana kwarĩ kĩrumi gwakarũgamia mũciĩ ti koru tondũ nĩ gagĩũkire-rĩ koru no kanyoka nyitĩrĩra oro hau ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe icabuno kĩroroma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ mutumia o wothe nĩ arĩ kĩroto na matanya mũtũrĩre-inĩ na gũkinyanĩria maũndũ maya nĩ arabatara mũrata. Fanikisha na Equity Bank nĩ mũrata wa mutumia wothe ũrĩ na itanya rĩa gũkũra na gũthiĩ na mbere. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na gavana wa Ngogoyo o mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo. Rĩu nĩ thinacara hwainĩ twambe tũigue matemo ona twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Showa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Get to the award winning DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Ai. Inoro FM Inoro hwainĩ.
Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Maobitha arĩa mateithagĩrĩria harĩ ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ CHPs kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makaĩte kũruta wĩra matarĩ na marĩhi, maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara yao ona thengia wa wĩrutĩri wao mũnene. Rĩu marenda thirikari kũiga kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũmarũmbũiya ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Ateithĩrĩria a arigitani a matũũra-inĩ CHPs kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetetio nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi mao kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu kuma kũrĩ thirikari nene na ya kaunti ona thengia wa ciĩranĩro nyingĩ iria makoretwo makĩheo. Kwa hiyo kutoka 2023 mpaka leo ambayo tuko kwa hii mkutano hapa tunadai county government miezi 29 ambayo shilingi 2,500 mara miezi 29 kila CHP katika Kajiado Central tunadai shilingi 72,000 na shilingi 500. Kwa hiyo leo kinachotufanya tuwe hapa ni kusema ya kwamba katika serikali ya county ile pesa yetu ambayo hatujalipwa hiyo miaka 2 na miezi 5 tunataka tupewe haki yetu. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩramarehete hamwe thibitarĩ-inĩ wa Ilbisil Kajiado ya gatagatĩ maugĩte gũcerithĩrio kwa marĩhi mao nĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra. Na sisi kama wamama tuna changamoto kwa sababu unaenda unafanya kazi ya bure, ukifika nyumbani mzee anakuambia umeleta nini? Mzee anakuuliza si bora ungeacha hiyo kazi kuliko unaacha ng'ombe wangu bure na hakuna kitu ya maana unaenda kufanya. Nyinyi mnaenda kwa ajili watu kutengenezea watu majina na wewe nyumbani unaumia. Tuko na wajane wanafanya hii kazi na hakuna kitu wanapata. Hakuna kitu tunapata kwa kaunti kwa sababu unalipwa miezi 9 wanazuia miezi 29. Tutakuwa tunafanya nini? Sisi ni wale hatujailipwa hata shilingi 5. National government na county government hatujailipwa hata chochote. Tumepewa kit, tumepewa vitu za kufanya kazi, lakini hatujailipwa hata shilingi. Sasa hii kwa miaka 3 tangu tuanze kazi, tunafanya tu kazi ya volunteer. Ni kama tu bado tuko CHPs, sio CHPs. Nĩ kumana na ũguo morĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo marĩhi mao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũmahũthĩria mĩtũrĩre yao. Tunalilia serikali yetu ya Kajiado itulipe sisi hiyo pesa. Manake sisi tumekuwa tukishughulika sana kwa watoto wetu na ambayo kila wakati tunapoenda manyumbani unaona unaenda bila hata pakiti ya unga. Unaona sasa imekuwa vita baina yetu na bibi zetu. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩkana ũrĩmi ũyũ makiuga nĩ ũndũ ũraumana na mogarũrũku marĩa makinyanĩirio rũhonge-inĩ rũrũ. Kũmwe arĩmi mararĩhirwo na makĩria ma ciringi 140 harĩ kiro nĩ thothaĩtĩ-inĩ ya Gatagua ĩrĩa ĩrĩ wondi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Victor Kĩnuthia akĩhinya ici. Arĩmi aingĩ a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩraha marĩhi ma igũrũ ma kahũa karĩa mendia mũgarũ na hau kabere kũrĩa maugĩte marĩhagwo ta banga mũtuĩku. Thothaitĩ ya Gatagua wadi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ nĩ arĩmi mararĩhirwo marĩhi ma igũrũ marĩa nĩ ciringi 143 harĩ o kiro na Nahashon Chege nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno. Kenya last year kahũa karĩa tũratuire twahotete gũtua kiro 744 na 261 na tũrarĩha arĩmi aitũ na ciringi 143 nacio boni tũramarĩha na ciringi 500. Maũndũ marĩa tũrakinyĩire nĩ tondũ waragania nĩ ũkĩte rĩu thoko-inĩ ya kahũa nĩ tondũ thirikari he makinya marĩa ikinyũkĩtie marĩa matũmĩte mũrĩmi wa kahũa anjĩrĩrie gũcokererwo nĩ thigino yake na no twende na thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyũkia makinya macio nĩgetha mũrĩmi wa kahũa athiĩ na mbere na gũkena na athiĩ na kuona na marĩhi mega nĩgetha etĩkĩre gũcoka mũgũnda nĩgetha arĩme kahũa kega. Arĩmi rĩu meranĩire gũthiĩ na mbere gũthondeka kahũa kao gũkũ andũ ethĩ makĩũrio nao kũiyũkia mweke ũyũ. No njĩre arĩmi a kahũa rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa kahũa karoneka ũrĩa karahe andũ mbeca mĩhuko-inĩ. Andũ mathiĩ na mbere na kũhanda kahũa na kũrĩma na njĩra nene biũ. Nĩ tũrona andũ in different parts ya bũrũri wa Kenya makĩhanda kahũa. Koguo mũrĩmi wothe wĩna kahũa no korwo nĩ gakũrũ mũno gacenjie ũhande kahũa kega nĩgetha tũkĩone mbeca. Twenda average ya mĩaka 3. Mĩaka 3 ũtuaga kilo 500 mwanake waku kana mũirĩtu waku mũnekere kahũa kau no akohe na condition ya agreement. Kahũa kao wathondeka na watuga kilo 500 ũtuaga ũkwamba kũnekera mũciari.
Gukiri uguo thirikari ya President William Ruto yuritie thie na mbere gutigirira marihi maya ni magacira makiria kuona aria makarimaga noko gakoragwo kari mwihoko wao. Nguria thirikari itu iria twathurire ithie na mbere kuhinyiririo horo wa kahua o uguo itutwarithitie ndikae gutuna moko marihi macio turathie twongereire ikorwo na ihakikishe marihi macio matikagwa makiria yo uguo turarigwo ni kwambatira mekwambatira. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Ngwataniro ya andikani guku bururi-ini niyo FKE yugite nyongerera ya maguta guku bururi-ini githagathago kiria kigumiire mabururi thiini wa thi hamwe na mawatho maingi makoretwo makigathikwo guku bururi-ini ni undu uthiite na mbere na kurituhia riera ria kiwonjoria. Akiaria hindi ya kigomano kia 67 afitha murugamiriri wa ngwataniro eno nwe Jacqueline Mugo augite mwerekera uyu waya gukubofania wonjoria wa bururi. Gukiri uguo mendekithitie thirikari yarire mitaratara ya guthairira onjoria kumana na maruru ma githagathago ruhonge-ini rwa maguta thiini wa thi. Ihinda-ini riu ngwataniro eno ni itumurite ciuria kumana na mendekithia maria mari ndereti-ini ya kigina ya mwaka wa 2026 makiria riendekithia ria wandanduri wa mahinya ma ruhonge rwa ungania wa magoti KRA makiuga ni magatemania mendekithia mao kuri bunge kiumia giukite. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions. Gorono ya Wojoria. Ngwataniro ya mabengi guku bururi-ini niyo Kenya Bankers Association hamwe na ya athomi a mathabu niyo ISPAC ni mendekithitie kunyihio kwa igoti riria aruti wira marengagwo mishara-ini yao nirio ria pay as you earn. Ngwataniro ici ciugite mwerekera uyu ni uguteithiriria ona a Kenya kuhota gwitiria maruru ma thogora wa iguru wa uturo na maheanite ndeto eno hindi ya gutemania mawoni mao megie ndereti ya kigina ya mwaka uyu mbere ya kamiti ya bunge igie kigina na iria tongoragio ni mubunge wa Moro Kuria wa Kimani. But the question is, Chair, companies that make billions and billions of profits in this country, why are they not paying more than the smaller companies? It's a sobering thought. Data from our loans indicate that for every increase in employee salaries, any 1 shilling increase, it enables employees to be able to access between 10 to 20 shillings in loans. So picking that number, that 50% of the employees will be able to access loans with the increased disposable income, that comes to 14 billion. The 14 billion will be able to unlock loans within our ecosystem to the sum of 140 billion. By reducing that tax rate to 30%, for example, the higher tax bracket, you're going to unlock into the economy about 28.1 billion. Actually, the computation shows 28.1 billion shillings released back into the economy. Once that is released into the economy, it means that we can create at least 36,000 new jobs, which is really good for this country. Gorono ya Wojoria. Thirikari irongoreirie kuthira muigana wa ciringi bilioni 1.3 iria cia kunyihia mihatikano ya ngari guku mucii wa Nairobi na matura maria marigiceirie. Ni mutaratara ugukinyanirio kuhitukira ugi wa kiriu unyitaniri-ini wa bururi wa Kenya, bururi wa Korea oro undu mwena wa China.
nĩ ndeto ehithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Engineer Joseph Bugwa, kũrĩa ahithũrĩtie kũrĩ ona itanya rĩa gũcenjia ĩmwe ya mĩthiũrũrũko kana nĩyo roundabout na gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩrio na ũũgĩ wa kĩrĩu wa AI, hamwe na barabara iria irongoreirio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ barabara ya Lang'ata ĩrĩa yarĩ Muru Muthaiga, hamwe na magomano ma barabara cia Moi Avenue na Kenyatta Avenue, tabarĩra ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyanĩire gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka wa 2029. Our infrastructure and transport systems face a myriad of challenges requiring research-driven responses. When the environment changes the road, the designer must change the structure. We must rethink standards, specifications and mitigation measures with scientific precision. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Ugima wa mwiri. Soft tissues injuries ni kuga atia ati hi tarenge nyama iria huthu thiini wa mwiri itu rimwe no cigie na gutihio, na hi tarenge tondu ndagitari Chege Mwangi haha orthopedic surgeon ndikwenda guthie muno nigetha hote gututhomithia ni kuga atia gatega gutu tuthome hamwe nawe. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. Wambui ni ngatho ni kuhe kanya gaka. Njitagwo Dr. Chege Mwangi, orthopedic and spine surgeon kuma kuria Kenai Orthopedic Surgery and Spine Center mwena wa Thika Maisha Height, nigetha tuhote kwarĩrĩria ũhoro wa soft tissue injuries. Soft tissue Wambui ni kuga ni muscles kana nyama kana ngothi kana maguta, indo iria ikoragwo ithiũrũrũkĩirie mahĩndĩ, icio nĩcio ciĩtagwo soft tissue. Ũguo kwĩna soft tissues na hard tissues. Hard tissues nĩ mahĩndĩ, soft tissues nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrigicĩirie mahĩndĩ. Nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ iria itumaga mũndũ agĩe na injury cia soft tissue. Rĩu mũndũ angĩgĩa mũtino, reke tuge hihi nĩ wa nduthi kana nĩ atemwo nĩ kĩndũ, maũndũ maya nĩ matumaga mũndũ agĩe na injury cia soft tissue. Na tuongereria mũno ũhoro ũtarĩ wa mũthirimo. Mũthirimo nĩ ũrĩ ihĩndĩ rĩa mũthirimo nĩrĩo rĩtagwo tibia, na rĩu rĩngĩ inini rĩtagwo fibula. Indo iria ikoragwo ithiũrũrũkĩirie ihĩndĩ rĩrĩ nĩ muscles na ngothi. Haha igũrũ nĩ ngothi, kĩanda wa rungu rwa ngothi nĩ maguta, nĩ rĩtagwo subcutaneous fat kana tissue, na thutha ũcio nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo fascia. Fascia nĩ gakuo karĩa gatight karĩa gakoragwo karigicĩirie muscles. Ũguo thĩ wa fascia nayo nĩ muscles. Nacio muscles icio bado no cikoragwo igayanĩtio tũngurubu-inĩ tũingĩ twĩtagwo compartments, na tũgayanĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo fascia. Nĩ thĩinĩ wa ngurubu icio cia compartments gũkorwo na mĩkiha ya thakame na nerves na lymphatics, indo ciĩtagwo lymphatics. Mĩkiha thakame nĩ vessels, nĩ arteries na veins cia kũrehe thakame na cia kwambatia thakame. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na injury, mũndũ nĩ akĩgĩa na injury ya soft tissues. Reke tũrore tarĩ ũhoro wa injuries cia ngothi kana rũa. Rũa hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na thĩna rĩngĩ wa gũtarũrwo nĩ kĩndũ, rĩngĩ nĩ watemwo nĩ kanyũi kana watemwo nĩ banga kana nĩ accident, ngothi ĩyo nĩrĩ na injuries ngũrani. No ĩkorwo nĩ yatuĩka injured na yatuĩka no haha igũrũ, kana hihi nĩ yatuĩka injured na nginya rungu rwayo, soft subcutaneous tissue kana maguta, kana muscles nayo nĩ yarengwo na nginya kinyĩrĩra ihĩndĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka nĩ tũmũroraga nĩgetha tũhote kũmenya injury ĩno ĩthiĩte extent ĩigana atĩa. Nĩ tondũ angĩkorwo no ngothi twĩtinĩkĩte haha igũrũ, nĩ gũthambio mũndũ athambagio na tũgatuma na uthi, na ngothi ĩyo na
ikahota kuhona na angikorwo muscles na itemetwo kana igatuika ni cia affectwo ni mahindi maria maunikite na igathecangwo na muscle ikanjia guthie kindu gitagwo necrosis kana gukua kwa muscles mundu ni ahota hihi ni abidaga gukorwo ugikwo oro wa kindu gitagwo soft tissue coverage. Soft tissue coverage ni kuga hihi twethe rũa kana ngothi handu hangi nigetha turute ngothi handu hangi ta kiero-ini hihi tutware hau ngothi iyo kana muscles cio ciina thina niyo nitagwo skin grafting. Iyo niyo itagwo skin grafting, guthamia ngothi kuma handu hangi tugatwara haria hena deficiency kana haria hena thina wa kwaga ngothi. Angikorwo muscles ni affectedwo na muscles igakorwo nginya ihindi ni rironeka ni twikaga kindu gitagwo muscle flap. Muscle flap ni kuga tukagetha muscle hihi no tugethe muscle hakuhi na hau muscle yo itwikite injured hau nigetha tuhote gukava ihindi na muscles iria i hau kana nyamere hau hakuhi kana no tugethe nyama ona kuma kuguru-ini guku kungi na tutware hari kuguru guku kungi haria hena injury ya muscle niyo ino itagwo muscle transfer. Ogwo muthondekere wa soft tissue ni uringanaga na the extent ya damage ya tissue ya ngothi ya muscles ya mikiha thakame na ya nerves. Ogwo tuthondeka kuringana no ria injury kana extent kana degree ya injury ya soft tissue. Ni ngatho no aigwo horo na ngwiraga ati githomo ni kiingi guku. Ngatho kwi Dr. Chege Mwangi ni nani njitagwo Wambui wa Mutri na ni nguririkanagia ati utongo uyu wa ugima mwega wa mwiri ungigurikaga ti mundu othe ungire mbirira-ini, ungigurikaga ti mundu othe ungire thibitari. Winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ugima wa mwiri aikiria gatero nginya gitero gatarakwa nginya mutarakwa othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhi nawe. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. What a smoking
DJ Mac George in the mix. Nayone makina kufuata kinyama wetekere kunipenda akiwala itoke ikanie majeraho sio moiki iwaligi yako negongotige misiwezi tono kwalia manengo loketia ngemwana motha kane kenyenda geria guaya ona metugo yakene mega nonge ninge kienda onge mwana motha kane kenyenda geria guaya ona metugo yakene mega nonge ninge kienda yanda ngona dundunda golo yako dundunda ya hitoka dundunda wageda kadundunda DJ Mac George in the mix. Kakiganire kiharine kiadege akihuduka nani jiji guchekini otire odo wake no mwikitariria ona yetomi dio ekire gatomire oho inane bishemwe akore daina ona maroa na invitation ke unoki tigagiriro naditeka wera ndaheithĩtio Dubai kiunokie nyoni tigagiriro naditeka wera ndaheithĩtio Dubai Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Oh, what a mix! What a DJ! Tiguaga hinyerere kitego Lere agwigwa kwa makiuga wale muvako Utire mwira okono gai Owe mwigitio wale matare hinya Inone bishe mwaya kore daina invitation ke unokie nyoni tigagiriro naditeka wera ndaheithĩtio Dubai ke unokie nyoni tigagiriro naditeka wera ndaheithĩtio Dubai DJ Mac George in the mix.
siro tuago ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro wa mano wa gethinu tondu hinya wa thinedia ogite-ini kia Ngai njatha siro tuago na kihoto nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nobody can walk on you, my woman. Nobody come close to you, my woman. You're so beautiful. If you leave me, I'll cry a river. If you leave me, I can't tell ya. Quick, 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 quick. Kuna yosianda, na ichapa chini ya waba. Nobody come close to you, my woman. You're so beautiful. If you leave me, I'll cry a river. If you leave me, I can't tell ya. Quick, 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 quick. Kuna yosianda, na ichapa chini ya waba. Salamanda miji naweza, imenyaka baka yo bampa. Kuna yosianda, na ichapa chini ya waba. Salamanda miji naweza, imenyaka baka yo bampa. Jumping at the formation, ingia kwa rotation. I don't play no games. Our hustle is not too vain. Sura jaza foundation, badilisha location. Unayosianda, naichapa chini ya waba. Salamanda miji naweza, inanyaka baka yo bampa. Unayosianda, naichapa chini ya waba. Salamanda miji naweza. What a mix! What a DJ! Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ombea adui yako aishi siku nyingi.
kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. Dance it, baila, your waist bilingual. You have a man but your waistline single. Feel the heat and your waistline tingle. Body good, body stacked like sprinkles. Girl, baila, your waist bilingual. Link up and make your waistline mingle. Make it shake like shingles. Your skin clean, you not have no wrinkles. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. When he rum, tell you you's a big dancer. Come show them you's a big dancer. Bend down if you's a big dancer. Waistline cause you's a big dancer. Kufundiwa kile kwa kwaita ni kwa gikuwa radio. Akiugale na kumiongelea machaneli. Agithi nayo kimithogo kingurania. Mwisho na kavange gikarite onayo. Kyoikane ni watiye mundu na kiatu. Kenamba 10 agacoke 14. Ogonogo na igudeho yari kyotari yaku. Ugithogotha nginya marindi kiaga hinya. Inyo yakwa ituite fundi. Kimithogotha inyo na ndiari thuku. Enyitaga cici ikingeria nginya mibi. Wethogerie misi yendirenda kona. Enyitaga cici ikingeria nginya mibi. Wethogerie misi yendirenda kona. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Dalili kanori andagure tere ndioro. Gikoma itarite saibungorwo ni hinya. Gikoke giratuma kyuhirwo ni tombo. Kaigwata ingiguruka nienda imagine. Samina shage iomokaga konjera pole. Makinjira ni mara igwirengo kwa kwimutino. Samia kendiro na fundu sione serete gwake. Erendio yake yathokothiro na tarimbo. Ategwa kai mutariza. Wewe wathokotheire rendio yakwa wituite fundi. Kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku. Enyitaga cici ikingeria nginya mibi. Wethogerie misi yendirenda kona. Enyitaga cici ikingeria nginya mibi. Wethogerie misi yendirenda kona. Yene nogete igweterera nangota humiza matumbo. Kwendo ni muhiu akagwatira. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nerohagia mundu. Gitanda giakwa nikia ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Witaga switi ukamboeka. Ndakwira I love you ndwendaga gucokia. Uherithagia na wendo niki. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nerohagia mundu. Gitanda giakwa nikia ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. What a smoky mix with DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix.
wa Feel Good Friday. Tariki 22 mwezi wa gatano mwaka wa 2026. Ndero gugeithia muno mundu etagwo DJ Mark George. Ari mundu etagwo wa weru wa umoja serious. Ndagithika muno. Ciakora kuria gwetagwo Limuch. Yes. Ajira gugeithia muno. Ndagithika. Ari tuma na muthuri ungi wetagwo Gitao wa Bobo. Gitao wa Bobo akoragwo kuria Lironi. Kuria Lironi. Ni ajirie gugeithia muno tuma nake Alia. Yes. Ni jokire ndero gugeithia muno. Ni muthuri ungi tuma nake wetagwo Pastor Shimon. Shimon Kariuki. Yeri gugeithia muno. Yes. Tuma na umiara hoeno. Yes. Ni athuri aratakwa. Alisema nikusalimu sana. Salamika. Euli. Dinashara ina dakika 37. Yes. Ndero gugeithia ni the Danish Diva. Anauliza vipi? Bana ameleta mambo ama tu tukae tu vile vile. Mambo gani? Si mdengewa kutoka huko Denmark. Bado anakusakia mudenge. Hajapata mali iliyoiva hivi hivi. Bana imejaja. Mrefu. Vipi? Mrefu. Nywele refu. Awe mweupe. Vipi? Pepe. Bado anasaka. Ndio. Anangoja. Mzungu. Hai bana. Kutoka Denmark. Utaki mali nyeusi. Damu ikuwe ni Denmark. Bana. Sikuwa imechanganyika. Nasikuwa najua kizungu. Ndio. Kwa naongea Kidanish. Kidanish pekee. Ndio. Utasoma naye. Kabisa. Bana na pia ajue Kiswedish. Ndio. Ajue wale ni maneiba. Akijua hiyo lugha pia ni sawa. Norwegian pia kidogo. Amesalimiwa sana. Na mdenge anaitwa Wanjiro wa Karori. Wewe umekusalimu. Une Wanjiro wa Warosho. Unaye ni mdenge. Kutoka pale kunaitwa Kangare. Muranga. Ndio. Asema kusalimu. Salamika. Salimiwa na mtu mwingine anaitwa Rachel Jenga. Ndio nasalamika. Asema kusalimu kutoka Iraq. Baghdad. Umesalimiwa na Peter Irongo. Salamika. Anayeishi Seattle. Umesalimiwa sana. Na mtu mwingine anaitwa Kamau wa Maspika. Maspinje. Asema anavai. Kiti ya MCA. Imewavutia wengi. Wapi? Huko kunaitwa Kahatia. Bana we. Kahatia. Kusalimu. All the best. Bana. All the best. Ndio. Kuri andu aria gutuna arata ingi muno manyoteire iturwa cio tongoria. We pray ati aria macinyoteire ri ni mari na mito. Ndwihe kaundu mundu aharaga ugona na utongorie ari kuharo hari. Yukane kaundu mundu aharaga ngoro yake akamuhenagia ati ni mutongoria akeitaga born leader. Blessed born leader. You are blessed born leader. Ungikinyirwo ni ihinda ta riu ri ndwabatara gwika uguo. Urabatara guthie bengi ya Equity. Ari tondu bengi ya Equity ni rakuririkania gakwira ati itanya riaku kioneki giaku gia kibiashara ciothe ci moko-ini maku hindi no ci moko-ini maku kiro bataire gwika no gutonya thiini wa bengi o iria gukuhiriria ya Equity Bank. Ukorwo kiamukira kindu gigwitwo ngombo iria cirungurwa mutaratara wa Equity Asset Finance. Uguo ni kuga ati gicunji kia igana kwa igana kia ngari iria we unyoteire kana ni ngari yaku ya gwikua kiumbe icio cietagwo vehicles for personal use, ona kana ni ngari iria cikoragwo inyoteirwo cia kibiashara kana commercial vehicles. Uguo horo wigie marori, matinga, mabathi, iragita ona kana pickups. Ngari iria yothe ungikorwo unyoteire jeru ona kana locally used. Uguo ni kuga ati huthire ni mundu ungi guku bururi-ini. Bengi ya Equity rokega kurihira ngari yo igana kwa igana, ugathi ukambiriria biashara nayo igakure nine mieri 3 ya mbere utari wari hashiringi ona imwe. Na makiria ma maundu macio mothe bengi ya Equity nira kunengereria makiria ma mieri 84 84 months ya kiria gitagwo flexible, ya kiria gitagwo repayment period. Ni wira gucorera bica ya flexibility. Neginyagia miaka 7
ucokagia mbeca iria ukombeirwo ni bengi ya Equity. Toguo wika kioneki giaku kingikorwo ati ni gia kuiga biashara irakunengereria ciringi nginyagia ciringi milioni 1 athini wa mutaratara wa unsecured working capital. Icio ni mbeca iria mundu anengeragwo arute nacio biashara itai na collateral, ni kwiretwo unsecured. No wambiririe nacio biashara, no aramie biashara winayo tayari na iguru ria maundu macio mothe, no iguteithiririe kuhingura honge ng'eni cia biashara ukoretwo gitindika. Icio cietagwo unsecured working capital. Akuni kuria kwa Equity Bank uratungana na mwago wa muhirigo ucio mutaratara-ini wa Equity Asset Finance. Nigetha utungane na mwago uyu aba wandike kiugo Asset Finance utume kuri SMS number 24990. Andika kiugo Asset Finance utume kuri SMS number 24990. Asset Finance utume kuri SMS number 24990. Macio mothe mangirema ucere thini wa bengi ya Equity iria gukuhiriirie wamukire ngombo arunguru wa mutaratara mwega ma wa kindu gigwitwo Equity Bank Asset Finance. Andu agitumi kiu tugakwira ati Equity Bank is the best bank in asset finance in Kenya. Ali ugwa thinashara hwaine hitukitie ndagika 43 ni kuga ati ndagika 17 nicio itigaire mbere ya thaa imwe hwaine. Ino ndagika icio 17 na wagaithio muno DJ Mark George. Yes. Wagaithio ni mundu witagwo atiriri witagwo John Githenya. Yes. Akoragwo kure witagwo Hill Tea. Hill Tea. Ajira ngogeithio muno. Acoka ageithio muno ni mundu witagwo Mugo Biden. Na mundu witagwo Felix Kiarie. Yes. Atongoragia bandi nene witagwo Gakoi Lesi. Bana. Na hapa TikTok mazao wamekusalamia Kamarwa, Lucia, Mariana na mundu witagwo Assumpta Jerry. Kohana ate Assumpta Jerry unamjua? Assumpta Jerry. Huyo ni muimbaji. Unamuelewa? Namjua. Assumpta Jerry. Assumpta Jerry. Mundu witagwo DJ Dave ndako na ginya Saliwa Mbo, Monica Wajira, kiateka ndako na ginya Waihiga, Mili Koi, ginya Gideon Boots, Mary na mundu witagwo Serimo na Shoshoa Degenye, Mary K ginya King David Willis na Lucy ndako na Lucky NT na mundu witagwo Gaias na Poli Wanjas Gitagash na mundu witagwo Kare Cutie Bless. Bashende ndako na ginya Karaja na Gabriel Maige, pilot yule Kurubani na Mama Fest the MC, Vaikone dago nyagina gimodo etago PK na Magi Fana, Josi Bobo, Kadriver na Last Bond Kanya Burama ina Nganga na Josi Kenywa, Nancy Mohoro na modo etago Kavadha na Karo Dylands na Shifo, Warigasha geneda kwa na ginya Regina Mwagi Techwell Clinic, ata mtu anaitwa Grace Maina Official. Nimewaona sana wako upande wa TikTok Inoro FM na DJ Mark George. I greet them. Na modo etago rere. Modo etago Mary Ann mwana wa Midwest Lounge. Mwiki ni muno. I greet Mary Ann. Na leo ananiambia kuna bash kubwa sana huko birthday. Bana wewe. Najua mama wako huko. Nani anazaliwa zalizali. Nataka kwenda kujua. Ndio. Kakera Utara Junior yuko huko. Midwest. Leo. Bana yani base tunaweza tokea bana. Pale Mwiki. Tujue vile itakuwa. Ndio. Tuone kama tunaweza angaliwa angali. Ndio hata Zipi anasema hivyo ni hivyo. Marian tunakuja. Bana. Alitura dakika 15 itigaire mbere ya thaa imwe hwaine. Athino dakika ici itigarite 15 twambe tugutware uringi kuria kwa Equity Bank. Ani tondu Equity Bank nirakuririkania ati kioneki giaku gia kuiga biashara, kwaramia biashara ona makiria moguo kuhingura honge ng'eni giothe no gikinyanire no huthuma kuhitukira unsecured working capital loan irira neanwo kuma kure bengi ya Equity anginyagia ciringi milioni 1. Wiciria uhoro wigie ngombo ngiamukire tai na collateral. Uguo ni kuga ati ndurabatara kindu na kimwe kimirugamirire nigetha utuike ati ni ukwamukira ngombo eno. Atoguo wika wiciria uhoro wigie
kindu gigwitwo makiria ma thiku 90 cia gutuika ati yo ni repayment holiday ati wona wanengerwo ngombo yo to muthi mweri wa gatano ukunina mweri wa 6 wa mugwanja na wa kanana mweri wa kenda niguo kambiriria kuriha ngombo ino kuitukira 90 day repayment holiday anatogo wika a flexible repayment period ni raheo nginyagia miaka mugwanja ya gucokia mbeca iria wanengeretwo cie ngombo miaka ino mugwanja biashara yaku no ikorwo nenehete muno ungihota kumira mata na njira iria yagirire ugakirwo ni bengi ya Equity kire bataire gwika no gutonya thiini wa bengi ire gukuhiriirie kana ruhonge ruria rugukuhiriirie macio mothe mangire mawandike kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990 wandike kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990 wona warikia gwika uguo ugukorwo wamukiritwo na gikeno kiingi muno thiini wa bengi ya Equity murikanire unengerwo ngombo nayo biashara iria ukwambiriria yagirio kwagira. Equity Bank is the best bank in asset finance in Kenya. Bamba mwana michezo tigire iharini na the Super Lady mugure wa Karuiro atukwambiriria na kumurika uria mahenya matide magitengerwo muthi akuria Emmanuel Kiprono uria ni njorua ya thi ya goga ya silver manyene mabe ujithe inyene ya mita 3 agatire tigiti wa mahenya mathi ma under 20 World Championships amara magakorwo mweri-ini wa kanana kwambiria tariki nyingine kenda amucini wa Eugene bũrũri-inĩ wa Amerika. Kiprono authirie ndeka mugwanja sekondi 35 turuma inya gifugo akirikia ari wa mbere. Na feel poa. Kitu ya kwanza nilishukuru Mungu. Niliona mimi nilikuwa sawa, nilitrain mzuri. Lakini nashukuru kwa Mungu hiyo. Lakini leo nilienda time mzuri. Last time nile tulikuwa kwenda hapo nilishinda 745. Leo ni kidogo mpaka 34. Sasa tuenda sasa Amerika. Hapo nilika time 10. Hapo nilika 710. Oge ugatire tigiti ucio ni Edwin Sanutia wa kuma mwena wa Chepiok kirima-ini kia Mount Elgon akuria nake akorirwo gikira tigiti ucio modo. Atengeri aya eri muthenya wa rucio magakorwo makirangania na tigiti wa ihenya ria mita 5,000. Yes, tagesha mkono 5000. Haina vundi jaribu tena. Tagesha na tagesha mtumwa watu. Hadi 8 labs ni toreki. Nataka nimshukuru Mungu kwa uwezo amenipa mpaka ninakuwa na mbili. Narudisha Mungu shukrani. Kesho pia najiprepare kukimbia 5000 kesho. Arere ligi ya muthako wa ikafu bũrũri-inĩ yambĩtie kũnyita thing'a nyanake cia thukuru wa University wa Strathmore Blades marĩ na nditi ũmũthĩ ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo magĩtũngana na ahotani ya ligi ĩno kĩmera gĩthiru Nairobi City Thunder mbere ya gũtukana rũciũ na Equity Dumas. Ũyũ nĩ coach Tony Ochieng wa arutwo aya Strathmore. You know, Thunder has a complete setup of players, very experienced players, very professional players, and for us we'll just take it as a normal game. Thunder are beatable. I would say we have to work very hard to contain them. My urge is to tell the boys to be focused whatever they'll be doing on the court, not allowing or committing turnovers at all, because Thunder are very quick on transition off the turnovers. They are very good shooters. They start the game on a very, very strong note. Blades kahinda-inĩ gaka marĩ namba 3 mũrũgamo-inĩ wa metha thutha wa hĩmbĩtano inyanya thĩinĩ wa ligi ĩno mahotete ngucanio 5 na kũhotwo thĩinĩ wa ngucanio 3. Equity also has some good players, some young players who can keep up with our pace. So for us, I need the boys to be calm, just to play their game, control the game. It's just a normal game.
ja wa bũrũri kĩrabu kĩa Manchester United unikete mweke muthaki wao wa tene Michael Carrick akaida na kandarathi ya miaka 2 gũtungata ta coach munene wa kĩrabu gĩkĩ. Carrick wakorwo miaka 44 abikire kunyabara timu ino mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ thutha wa utongoria wa Old Trafford gũikia ja coach Ruben Amorim na aracoka guteithĩrĩria Manchester United akubata tigiti wa ligi ya Champions League kĩmera gĩũkĩte. Muthaki ũyũ wa tene timu-inĩ ya Ngeretha ahũthĩrire miaka 12 Old Trafford akihotana ikombe 5 cia ligi nene EPL, gĩkombe gĩa Champions League na FA Cup. Ihinda-inĩ oro rĩu nayo Ngeretha nĩ ĩrekereirie squad yao ya mbĩtĩka cia World Cup athaki marĩ na marĩtwa irabu-inĩ itiganĩte jana thĩinĩ wa Ngeretha makĩaga mĩeke ĩyo. Aya nĩ hamwe na defender wa Manchester United Harry Maguire, mũgemi wa bao kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea Cole Palmer na mũrunawe kĩrabu-inĩ kĩa Manchester City Phil Foden. England ĩgakorwo ĩkĩmathĩrwo bao nĩ ngũthi cia wĩra ũyũ matongoretio nĩ Harry Kane wa Bayern Munich, Ivan Toney, Oli Watkins, Bukayo Saka, Anoni Madueke, Marcus Rashford, Anthony Gordon na Eberechi Eze wa kirabu kĩa Arsenal. Declan Rice na Kobe Mainu marĩ gatagatĩ ka midfielders atandatũ arĩa metĩtwo squad ino nĩ coach Thomas Tuchel. No, I don't fear because I'm very confident in the group that we chose and with which we arrive. Very difficult decisions, painful conversations, difficult for the players, difficult to explain to the players. But as I said, what we're trying to achieve, we try to achieve as a team, and we try to nominate a balanced squad. If everyone is selected, it was a given that from these 55 players, we have to leave some extraordinary talents, some extraordinary personalities at home. Abamba mwana michezo woni wiharo-inĩ gũtarie njata the Super League mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport hamare twajĩtagwo CPA Mũthanga wa Ndegwa nĩ niĩ mũigi kĩgĩna wa Federation ya Karate Kenya, nĩyo Kenya Karate Federation. Ndĩ mwarimu na ndĩ mũrutani wa karate. Igũrũ rĩa ũguo ndĩ shabiki wa kĩrabu kĩa Manchester United. Shabiki Sport hatari shabiki game haibambi. Mitufa wa madako na Noro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ atatũ arĩa maronanagia dalili cia mũrimũ wa Ebola gũkũ Kenya nĩ monekanĩte matarĩ na mũrimũ ũcio. Igoti rĩkaheana itua rĩa cira wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ihinda-inĩ rĩa ta ciumia 2 ciũkĩte. Tabarĩra-inĩ ĩyo taũkuo ũmũthĩ tũkũmũrĩka kuongerereka gwa ciĩko cia ndigano thĩinĩ wa ihiko na makĩria Gĩkũyũ-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekwo tũgũthomero Inoro hwainĩ thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Alitera dakika 5 itigaire mbere ya thaa 1 hwainĩ. Athino dakika ici 5 itigarĩte tombe tũgũtirĩhĩra ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo Equity Bank Asset Finance. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ thabarĩ yaku ya kĩoneki gĩa kĩmbeca gĩa kĩmĩikarĩre ona kana kĩa maũndũ maku kĩũmbe ĩranyitwo na ĩkaheo kĩndũ gĩgwĩtwo boost kana ĩkahũrwo njeki. Nĩ bengi ya Equity ĩreka ũguo kũhĩtũkĩra Equity Asset Finance
kulira kunengera 100% asset financing ya kindu gigwitwo mutokaya waku kiumbe ona kana hihi mutokaya wa biashara uhoro wigie ngari ile ungikorwo we nyotagira gukorwo gitwarithia ona kana hihi ngari ile ukoragwo ukiona ati niyo njega muno ngihura nayo biashara toguo wika unsecured working capital ni mbeca cia gukunengera ni mbeca cia guguteithiriria gukinyaniria kioneki giaku gia kibiashara uhoro wigie kindu gigwitwo kuhingura biashara njeru uhoro wigie kwaramia biashara ukoretwo nayo kuhingura honge ngeni gatagati ka maundu ma muhirigo ucio makiria ma maundu macio mothe 90 day repayment period 90 day repayment holiday ugo ni kuga ati thiini wa thiku 90 cia mbere kuma wanengerwo ngombo ndurakorwo kiambiriria kurihwo thiini wa thiku 90 cia mbere kuma wakomberwo ndurambiriria kurihio flexible repayment period ni tondu nuranengerwo nginyagia miaka 7 ya kuriha ngombo iria wanengerwo ni bengi ya Equity kana ngari ikurihiire kana ni kindu gigwitwo mbeca cia biashara ikunengerete no urihe na nginyagia miaka 7 mbeca icio na ni undu wa gitumi kiu twatue kuheana ndeto njega turauga ati bengi ya Equity itumite nigetha tigire ati ni yaguteithiriria gukinyira kioneki giaku gia kimbeca gia kimikarire ona kana hihi kia mutokayo uria wiguaga mwega wa biashara ona kana wa mahuthiro maku kiumbe kiandike kiugo asset finance utume kuri SMS number 24990 andika kiugo asset finance utume kuri number 24990 kana toguo wika na uchere thini wa bengi ya Equity iri gukuhiriirie tugigutariria wege gatura kwa ati Equity Bank is the best bank in asset financing in Kenya. DJ Mark George mie naonelea tumalizie papo hapo. Mimi bado niko huku. Ndio. Naingia Mugithi kutoka 4:30. Ndio. Tutakuwa na Queen She na Wahome the King. Kesho si tuko hapa na wewe. Kesho tutakuwa hapa katika Mwigariko na bado nitaingia mapema kidogo Inoro TV nipige gospel kidogo saa 3. Bado nitapiga mix ingine saa 9:30 kesho Inoro TV, lakini sasa kesho hapa sasa ni ngoma. Mimi nataka nikusifu. Ndio. Mwanzo unajituma tumitumi. Ala. Bana mpaka unapata awards bana na daktari ameingia. Na anajua niko na awards zingine bado nimenominatiwa. Zinaitwa nani? Kenya Crown Awards. Na ukiingia pale Kenya Crown Awards utanipata mimi ndio naongoza. Lutureka ati anigetha mundu aguikia. Kwaria radio no ne yage ku. Mundu twarageria ithweri no twaria tige goka gututisha na ithweri kinya no twetagwo kimikimbi mutengere ni uke na iyo Bazenga ni uka yoka gutwira kibikibi guku Bazenga mundu arathi haria Facebook page ni yakwa ni gukora hau link link hau wa click link ori ndugithie haria DJ mariketa best Kikuyu DJ of the year 2026 guthie haria Mark George na vote imwe no ciringi imwe niguo you can vote as many times as possible. Yes. Ugo tukutugia terere yanageria kayo koguo ithuita mashabiki ma DJ Mark George Musapere tuthie na mbere na kumuikiria kura niga tuthito munene heti uria DJ wito ranene hari ithio na guo uge wito guko toguo rakenene ha njuguna bana hati hega hau. Good. We wish you all the best. Thank you very much. Ina nije tawo DJ Mark George the award winning kururira hau DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Alije tawo jigona hairimu ugena ihinda riega. Bye bye. Inoro FM. Inoro Hwaine. Andũ atatũ arĩa mararĩ na dalili cia mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ kuonekana matarĩ naguo. Igoti gũkaheana itua rĩa cira wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka kuongerereka gwa ciĩko cia ndigano ihiko-inĩ.
that as of 21st May 2026, Kenya has not reported any confirmed case of Ebola virus disease. That there was here no evidence to form the basis of conviction of even a simple traffic offense, leave alone impeachment of the deputy president. Wanatuambia kwamba ati suluhu ya hili jambo ni tuondoe kodi zote 0%. Hakuna haja wananchi walipe kodi. Kwa hivyo we must strike a balance. The way munataka kuplan mambo ya kujiweka defense, serikali iko imara na iko tayari kuprovide all the services in time. Amukira ndethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ugeni methaini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũrandĩkithia ndwari ona ĩmwe ya mũrimũ ũgwati wa Ebola. Minista wogima mwega wa mwĩrĩ Aden Duale niwe uheanire ũhoro ũyũ hwainĩ wa ũmũthĩ akiuga andũ atatũ arĩa maraumĩte bũrũri-inĩ wa DR Congo marĩ na dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ marĩkĩtie gũthimwo na makoneka matirĩ naguo. Ona andũ ana arĩa mararĩ nao ona nĩ mathimĩtwo na makoneka matirĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ. Na kaunti 22 nĩcio ũgwati-inĩ makĩria. Rĩu thirikari ĩkĩandĩka iceceni cia gũthũrima andũ arĩa mangĩkwo gũkorwo na dalili cia mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kaunti 22 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikũranĩtwo gũkorwo irĩ ũgwati-inĩ wa igũrũ makĩria kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola mabũrũri-inĩ ma Uganda na DR Congo. Busia is one of them, Bungoma, Trans Nzoia, Mombasa because of the truck drivers, and we are trying to map up the whole corridor of the northern corridor, Turkana because of South Sudan. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akiuga marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahĩtana na ũhotekeku oro wothe wa mũrimũ ũcio gũkĩra mĩhaka na kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Given Kenya's close regional connectivity through trade, transport and population movement, the country remains at elevated risk of importation in terms of response. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro hwainĩ ũyũ Duale augĩte ona thengia ya bũrũri wa Kenya gũkorwo tandĩkithĩtie arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ magacĩrithĩtie ũthũrimi wa andũ mĩhaka-inĩ makĩria kumana na mĩhang'o mĩingĩ ya ũgendi kibiashara thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. We have placed 118 rapid response personnel on standby and we have sensitized over 880 national and county healthcare workers on Ebola preparedness and response. Duale akĩhithũria andũ atatũ arĩa marakinyire gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa DR Congo nĩ maraigirwo keheri-inĩ na gũthũrimwo thutha wa kuonania dalili ihanaine na cia mũrimũ ũcio nĩ marakũrĩkana matirĩ naguo. 3 individuals with recent travel history from DRC who presented themselves to health facilities with unrelated illness were isolated, they were assessed and they were tested for Ebola virus disease, with all the results returning negative. The one of last night was at Luxin Uasin Gishu. The other one was in MP Shah and KU. Kũringana na ministry no andũ marakinyiria 42 nĩ mathũrimĩtwo iharo-inĩ cia ndege hamwe na mĩhaka-inĩ ya bũrũri. Rĩrĩ iceceni cia laboratory ithukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthima mũrimũ ũyũ kũrĩa nao maabitha a ũgima wa mwĩrĩ marakinyiria 800 marĩkĩtie kũheo mathomo ma kũng'ethanĩra na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. Rĩu a Kenya magĩthingatwo kwĩhũga kwĩmenyerera oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na nĩguo gwĩthema kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. To maintain high standards of personal hygiene, avoid contact with body fluids of sick persons, avoid handling sick or dead animals. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki mathiĩte na mbere na gũkiraki matekũnyũria ciĩgiĩ ikuũ iria ciraumanire na mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta bũrũri-inĩ. Ithenya-inĩ rĩu erĩ aya mathiĩte na mbere na kũrota atongoria a mũng'ethanĩro makĩmakuruhania na mahĩtia ma gũcogera mũingĩ kũrũrũngana, gũthũkia indo na gũthoga ũgitĩri wa bũrũri.
Andũ matanyiria 5 nĩo marakuire, angĩ magĩtigwo na nguraro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩa yahotomirie mĩhang'o ihinda-inĩ rĩa thikũ 2. Oinene wa Kamukwa nĩ araikia ndeto ĩno Kabiru. Ciũria makĩria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria thutha wa atongoria a bũrũri kuonekana kũhingĩra ritho ũigĩrĩrĩki wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ikuũ cia mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ya gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Mombasa, President William Ruto okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩo maracocera nguĩ bũrũri-inĩ. I know there are those who are trying to turn this global crisis into politics. People seeking to exploit public pain for political gain, making reckless claims and pretending there are easy options. But leadership requires honesty, not political opportunism. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki akiuga thirikari nĩ ĩkĩte ũrĩa wothe ĩngĩhota kũhonokia Kenya kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre rĩrĩa ateanĩirie rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro rĩa kweheria igoti rĩa maguta bũrũri-inĩ. Wanatuambia kwamba ati suluhu ya hili jambo ni tuondoe kodi zote 0%, hakuna haja wananchi walipe kodi. Kwa hivyo we must strike a balance. Lazima tuhakikishe kwamba tumepima vizuri. Atongoria ya matarĩrio mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Si tumepunguza ile kodi, imetoka 16% imekuja 8%. Vile vile tumetumia 13 billion shillings fuel stabilization subsidy, na bado tunafikiria ni hatua zingine zipi kwenda mbele ambazo tutatumia ili tuhakikishe kwamba tumedhibiti hiyo bei. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũgomo wa atungata rũhonge-inĩ rwa ũkũi wa mũingĩ, mĩrũrũngano ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ ana na angĩ 30 gũtigwo na nguraro. Minista Nyabara Musalia Mudavadi akĩruta mũkana wa gũthũka ona makĩria kwa wonjoria wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna yũkĩte. The full impact is going to filter into our economies. Even if the war stops, the impact is still going to be there, and we are likely to feel more pressure even within the next 3 to 4 months within the economy. Harĩ nĩ hamucie gũtuguna tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nao ene biashara taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matabanĩria mũcemanio wa kĩũgitĩri kũrũmĩrĩra ũthũkangia ũrĩa wahandĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thikũ 2 ya kũregana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Na onjoria aingĩ nĩ maicirwo nĩ marakara magĩtara hathara ĩrĩa matũngirio makĩenda rĩu kũgĩe na mĩtaratara ya kũmagitĩra. Ndicibu wa itũra rĩa Thumaita Francis Nadi nĩ amerĩire honge cia ũgitĩri nĩ kũnyerereka makĩria nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta icio gũgecokera. Johnson Mũrĩithi nake agĩtarĩria. Nyingĩ na vuria biacara thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kagio nĩ makorirwo magĩcemania nĩgetha makorwo makĩbanga mĩbango ya ũgitĩri kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩakorirwo kĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũrĩa aingĩ indo ciao ciakorirwo igĩthũkio. Gũkũ makiuga angĩ nĩ mebarĩire no matiakorirwo magĩteithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbia nĩ ciakire atĩa? Nĩ ciaumire na tuge atĩrĩrĩ, ũngĩruta mbia igeke kana ũtanyĩte igeke ũndũ mũna rĩ na mauga nĩ magũrire rĩ, niĩ ndauga ũhoro ũcio tũtige. Nĩ sawa, mĩtĩ ĩyo rĩ mandehere gwakwa tondũ itina ndai wanyita na ndaithia rĩrĩa kwĩna maũndũ ta macio rĩ ngahe njeci ĩno ĩgeka atĩa. Nĩ sawa, kũrũrũ makĩũria rũgamĩrĩria bũrũri ya biacara gũkoragwo makĩmagitĩra bamwe na gũkoragwo marĩ na mĩario mavinda kwa mavinda, angĩ makĩonekana gũkorwo marĩ na marakara maingĩ ma. Nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũrahũra biathara tũthondeke mĩthingi itũ na andũ arĩa tũrarutithania na mawĩra. Nĩ ũgwaria ma mũndũ ũrĩa kũritũhĩrwo aritũhĩrwo na niĩ ndirenda ndĩragĩtigĩra harĩkũ. Aha, ndĩraigua ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ tigũbabanua ndũrekendekie ndũkĩrekendekie asa niĩ njikaraga na anake 1,000 na ngamera ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega ti mwega na ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega ti mwega. We nĩkĩ kĩrakũhutia? Taũni Kagio nĩ ĩkoragwo mwena ũmwe rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, o vamwe na gũkorwo kũrĩ na police station igĩrĩ, ĩmwe kĩa Masiri na ĩngĩ Kagio ndĩrakorirwo ĩgĩthũkangio na njĩra nene mathĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Rĩrĩ andũ arĩa tũnamo maingĩ gũkũ tũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩra ũrĩa arutaga na andũ arĩa rĩngĩ tũraria namo gũkũ no maratũcoka na thu
na thutha turuga aterere maundu aria mabetukuna kuu thutha ri twagirira ni gutigana na mothaici ni gukite maandamano maya mokite twibangite atia taici tugutinda tukihumania hapa uyu ni ate no solution tukuma na eriko tugutinda tukihumania guku taici twagirira ni gukorwo na solution ya maandamano maya mokite ndio wako na biashara na wako na haki wafanye mkutano yao tukiwa tunawapatia heshima. Even you plan your own the way mnataka kuplan mambo ya kujiweka defense. Serikali iko imara na iko tayari kuprovide all the services in time. Ngirivotri Nuru FM kuma tauni ino ya Kagio County ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithie. Rĩtũthiĩ igoti-inĩ na itua rĩa cira wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua rĩu rĩkaheanwo tarĩki 8 mweri tũrorete wa 6. Mũcirithania Eric Ogolla ũrĩa ũratongoria ndũndũ ya acirithania 3 arĩa maraũtuithania nĩwe ũheanire mwerekera ũyũ thutha wa gũthikĩrĩria macokio ma cira kuma kũrĩ mawakiri a Gachagua. We will then retire and prepare a judgment to bring these proceedings to a close, and we hope to do that on 8th of June 2026 in the ceremonial hall at 11 a.m. And for the time being, we are rendering a judgment on the current petition on 8th of June 2026. All other matters related to this matter, we are going to give directions on CTS. Gachagua akoretwo akĩregana na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra akiuga ndwarũmĩrĩire watho na ndũndũ ya mawakiri aya ĩgĩtongorio nĩ Paul Muite yugĩte ũrĩa wothe waheanirwo igoti-inĩ nĩ wonanirie kũna ndwarĩ na mũthingio wothe. The record, Hanson, of the cross-examination of Mutuse, who was the primary witness, cross-examination by senior counsel Elisha Ongoya. Why are they trying to stop this court from doing that? Because they know that if this court does that, the court will come to the inevitable conclusion that there was here no evidence to form the basis of conviction of even a simple traffic offense, leave alone impeachment of the deputy president. Nake wakiri Ndegwa Njirũgĩte ona mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kwamũra Professor Kithure Kindiki ta mũnini wa president ithenya-inĩ rĩa Gachagua nĩwagarũkire gatiba ya bũrũri. Coming up with the nominee of the deputy president. It cannot be therefore said that when we are replacing that particular person who came into office through the universal suffrage and through the process of nomination, that he ought not to meet the qualifications under Article 137 of the Constitution. And who is mandated to make sure that the provisions of Article 137, the qualification and disqualification, are met if it is not the IBC? There is no process, there is no provision in this Constitution that mandates the Secretariat to execute the functions of the Commission. The functions of the commissions are strictly confined to be executed by the commission. Haya, rekereu tukorwo tukimurika riboti ĩrĩa tugukorwo tukĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ-inĩ wa ũmũthĩ na turamurika ndeto ya mwanya mũno makĩria nĩ amu ciĩko cia ndigano ihiko-inĩ nĩciongererekete mũno ica ikuhĩ. Macira 680 makĩandĩkithio igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi mĩeri-inĩ ya mbere ya 4 ya mwaka ũyũ. Na mũingĩ matũũra-inĩ ũrakuruhania ndigano ici na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũũrĩre, mbara cia kĩmĩciĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Macuka akĩarie nĩ araithĩrania. Macira matanyihiire 680 ma ndigano nĩmo mandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi marĩ ma mĩeri 4 kuma Januari nginyagia mweri-inĩ wa 4 mwaka-inĩ ũyũ wa 2026. Na
Watho ĩno ya macira nĩ ĩtigĩte aingĩ marĩ na ciũria kĩondorita ciĩgĩmainie na kĩrĩa kĩraria kĩngĩ ihiko-inĩ. Kũringana na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo arĩa twaranĩirie nao, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ciĩko cia ũnyamaria ihiko-inĩ, kũremwo nĩ kũhe bamĩrĩ indo cia bata na cia mahũthĩro, kwaga wĩhokeku ihiko-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria maugĩte ingĩcũngĩrĩria ndigano. Kwa majina naitwa Susan kutoka Inspire Teenagers hapa Kajiado North, na ukiangalia mambo ya divorce cases most for young people, we are in very tough economic times where cases watu wanataka ku meet their daily needs, na unapata watu wanatafuta mapato yao in different ways, so unapata these tough times imeleta a lot of disagreements in families where partners are unable to meet needs za familia, na hiyo inachangia sana kwa watu kuachana. Kama ritoma kwa jitagwo Jerry na nyumite Kajiado North Ngatarongai, na maoni makwa ma kiria gitumaga divorces ciongererekete. I think infidelity kwa marriages, kwa most men are to side chick, at the same time the married women men are to maintain. So I think merire ya mama mwiro ugakora uyu ni arendo uyu ni arendo nimakwa matari na wiho kuri ugakora marare mu guikarania. So trust igathira marriages ukona kafa divorce ma divorce ite. Kwa majina naitwa Glenn na New. I think one of the things zenye ninaweza nikasema ni kwamba kuna watu ambao walifanya kuolewa mapema, tuseme in early 20s kabisa, mahali ambapo bado you've not grown yourself, hujajielewa how money, unajua inasemekana money changes people, so hujashika enough money to change, you know, settle na mtu. Kũringana na wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa sheria mtaani, aratarĩria makinya manini marĩa mũndũ abatie gũkinyũkia mbere ya gũkinya igoti-inĩ rĩa cira wa ndigano. Watho witũ wa the Marriage Act 2015 nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, ona kamũira andũ mathiĩte ũhoro ũcio wa divorce magũkorwo na kĩndũ kĩretwo reconciliation nĩ kũiguana, magerie kwanja kũiguana, athuri a kanitha maingĩre thĩinĩ, athuri a mũtũrĩre maingĩre thĩinĩ, magerie kũiguania andũ aya, tio gũteng'era magoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Ngetwo Wacuka wa Kiarie. Haya, Ndeto nĩ wa Kĩmĩigua na nĩ waigua itũmi iria mũingĩ wa Kajiado ũraheana marauga kwaga wĩhokeku, mathĩna marĩa mekuo, na no tũigua nginya mũtaratara wokire gĩtwĩra atĩ nĩ twagĩrĩirwo kwamba kũgeria njĩra ingĩ ciothe kũngĩgakinya nĩ ndigano ya igoti-inĩ. Ndiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ Ndeto-inĩ ĩno, nĩkĩo wona gĩtũmĩte kũgĩe na macira maingĩ ũguo mũno ma ndigano kana ciĩko nyingĩ mũno cia ndigano, tondũ ti mothe magĩthiaga igoti-inĩ thikũ ici tũrĩ. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria nĩ Ndeto tũgũkorwo tũgĩcenjania meciria ona twakĩrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Reke rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a na arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩyo mathiĩte na mbere na kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ makiuga nĩ maciaro ma mogarũrũku marĩa makinyanĩirio rũhonge-inĩ rũrũ, na kũmwe gwa kũrĩa arĩmi mararĩhirwo na makĩria ma ciringi 140 nĩ thathaĩtĩ-inĩ ya Gatagua ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Mũgũiri Kĩharũ. Tora Victor Kinuthia aratarĩria. Arĩmi aingĩ a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩraha marĩhi ma igũrũ ma kahũa karĩa mendia, mũgarũ na hau kabere kũrĩa maugĩte marĩhagwo ta banga mũtuĩku. Thathaitĩ ya Gatagua wadi-inĩ ya Mũgũiri Kĩharũ nĩ mwarĩmi mararĩhirwo marĩhi ma igũrũ marĩa nĩ ciringi 143 harĩ o kiro, na Nahashon Chege nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno. Ya last year kahũa karĩa tũratuire twahotete gũtua kiro 744 na 261 na tũrarĩha arĩmi aitũ na ciringi 143 acio mbũni tũramarĩha na ciringi 500. Maũndũ marĩa twakinyĩire tondũ waragania nĩ ũkĩte rĩu thoko-inĩ ya kahũa, tondũ thirikari he makinya marĩa ikinyũkĩtie marĩa matũmĩte mũrĩmi wa kahũa anjĩrĩrie gũcokerwo nĩ thigino yake, na no tondũ na thirikari ĩrĩ na mbere gũkinyũkia makinya macio nĩgetha mũrĩmi wa kahũa athiĩ na mbere na gũkena na athiĩ na kuona na marĩhi mega nĩgetha etĩkĩre gũcoka mũgũnda nĩgetha arĩme kahũa kega. Arĩmi rĩu meranĩire gũthiĩ na mbere gũthondeka kahũa kao, gũkũ andũ ethĩ makĩũrio na ũkũiyũkia mweke ũyũ. No njĩre arĩmi a kahũa rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa kahũa karoneka ũrĩa karahe andũ mbeca mĩhuko-inĩ. Andũ mathiĩ na mbere na kũhanda kahũa na kũrĩma na njĩra nene biũ. Nĩ tũrona andũ in different parts ya bũrũri wa Kenya makĩhanda kahũa. Koguo mũrĩmi wothe wĩna kahũa no korwo nĩ gakũrũ mũno gacenjie ũhande kahũa kega nĩgetha tũkĩone mbeca. Tũrenda kũingia mĩaka ĩtatũ ũtuakie matano mwanake waku kana mũirĩtu waku mwonekere kahũa kau no kũhe na kondĩri ultimate kama kawa thondeka na watuga
gukiri uguo thirikari ya President William Ruto yuritie thie na mbere gutigirira marihi maya ni magacira makiria kuona aria makarimaga noko gakoragwo kari mwihoko wao nguria thirikari itu iria twathurire ithie na mbere kuhinyiriria uhoro wa kahua uguo itutwarithitie ndikae gutuna moko marihi macio turathie tuongereire ikorwo na ihakikishe marihi macio matikagwa makiria uguo turarigwo ni kwambatira maikwambatira. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro Kimurutio tugakorera mũrĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũigũre nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Retana nĩrĩikĩtio kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ kũhĩmbagĩria arĩa maikaraga na wathe na oho arĩa marĩ na wathe makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩrutagĩra mawĩra marĩa mũndũ angĩhota ithenya-inĩ rĩa gũikara barabara-inĩ na gũtuĩka ahoi. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ amwe a arĩa maikaraga na wathe kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa mena mawathe ũrĩa ingĩmera matige gwĩciria gũthiĩ kũhoya street-inĩ tondũ mationjete hakiri nĩ mwĩrĩ wonjete no ti hakiri. Kĩndũ andũ arĩa makoragwo disabled na arĩa mathiaga street-inĩ kũhoya angĩkorwo mũndũ wĩna hinya na wĩna ũhoti ũngĩhota kuoya kanyamũ gako no kabeceni ta gaka ũguo ũgekĩra tũthwiti twaku ukaumĩra natuo nĩ ũkuona mũndũ wa kũgũra kana okorwo tiguo mawĩra nĩ maingĩ tondũ nowe nginya tũnyata tũtũ thiige handũ na nĩ ũkũgũrĩrwo handũ ha gũthiĩ kũhoya. Nĩ nyonaga andũ aingĩ mũndũ ona nĩ ahota gwĩtwara ena moko no kawathe kanini enako no mũndũ ũcio nĩ athiĩ gũikara handũ street-inĩ. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Rĩu reke tũhungũre kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ona thengi gũkorwo barabara ya kuma mwena wa Kandongo gũka mwena wa Mũtithi gũthigiragia mwena wa Kagio nĩ rathiĩ na mbere na gũthingo marima marĩa makoretwo marĩ na thĩna mũnene. Mũingĩ nĩ ugĩte kwĩna bata gũkorwo gũgĩkĩrwo mĩhĩnga tondũ gũkoretwo kwĩna mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ na makĩria Jackson ya kuma mwena wa Kandongo barabara nene gũthiĩ mwena wa Embu. Twende bambu twende abothe na ikuũ nyingĩ mũno gatũtarĩ twatetheka nĩ mĩingĩ mũno yathirĩrĩte abandaga bambu nĩ ũndũ wa nginya security ya ciana cia andũ na cia igũrũ. Twende bambu tondũ handũ haha nginya ona ngari nĩciĩkaga mĩtino haha. Ibu Trande Soke Murutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a matũra ma Gĩtare na Kĩamũrĩ Gatũndũ ya Mũro nĩ magathĩrĩirie mũngũrũrio wa honge cia ũgitĩri wa kũrutana na ũnyui wa njohi ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ matũra-inĩ macio. Nĩ tũkenete mũno especially nĩ ũndũ ũguo maraukire ta ira tũronire makĩruta wĩra mwega wa kũgeria kũrũa na njohi ciĩna no tũhoe na makinyĩre hau na mathiĩ na mbere tondũ kaingĩ ta rĩu nĩ ndĩ mwanake mũnini na nĩ ndĩrona ona anake a rika rĩakwa angĩ nĩ morĩire ũkombo-inĩ ũcio matirabatarĩirio na mũndũ kũruta wĩra matahirwo nĩ ũkombo ũcio na no tũkĩhoya na magĩteithĩke ona makĩria njohi icio ciatuĩka nĩ ciathirira. Ũgitĩri ikinya rĩa bata amu njohi ĩno ĩngĩaga kũrutanwo nayo ya gũtũma anake aingĩ kũrwo nĩ rũciũ rwao nĩ ũndũ wa njohi ĩyo. Nĩ ingiuga nĩ gũcokia ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ ndiũra gũkũ kĩranjoira nĩkĩo twa gũthiũrũrũka gũkũ agĩkuaga mĩratina ĩyo no nĩ ingĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ matarĩira kũrĩa marokaga gũtonya magatua mĩratina ĩyo anake mathondekete handũ magaikara matonyaga ũmwe makagĩra njohi mũndũ akanyua karika gĩkombe akarĩha akoka ũrĩa ũngĩ agatonya. Ndeto Kimurutio kuma Gatũndũ ya Mũro nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gĩkundi kĩmwe kĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ kĩũrĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũnyitana na kwaria na mũgambo ũmwe na nĩgetha gũgatigĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ rũtinagayũka na mbere ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mũthĩ nĩ ndaiga atĩrĩrĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte twethane na athuri nĩ ngũmwetha ona niĩ mũnjethe tũgĩe na gĩikaro kĩa hinya mũno na kĩega mũno nĩ tondũ njĩra ĩrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũgerete rĩ mũthũngũ augire atĩrĩrĩ divide and rule tũgaharagana ta mai ma therũ twaga kwĩmenyerera. Matongoretio nĩ mũnyori wa Kĩnyenje athuri aya maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩega harĩa Agĩkũyũ kuonania ũrũmwe wao na wathuri nao manyitane nao marie nĩ ũndũ wa ũrũmwe witũ to no twende ona rĩrĩa ndundu cia athuri cirĩ harĩa marĩ andũ othe makorwo makĩaria na rwario rũmwe
mbere ni wendani tonaga mugikuyu matuko maria mari ho na andu matatwaritwo ithamirio andu mari na njira imwe ni maiguanaga tutienda kumenya uyu ni wa ki kana uyu ni wa ki othe athuri maikare thi ici ni ndeto kimurutio Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige Mwasio ni mutungu kuhungeire thini wa mohoro kimurutio kaunti-ini citu na tugacokia ngatho muno makiria kuria ndikitwa mohoro ni ndu wa gutuhungira ndeto kuma kundu na kundu nigetha tugaikara turi andu mataukirwo ni maria marakihanika thiini wa bururi witu ndirona thaa imwe ihitukitie ndagika 25 na ni ihinda riega muno makiria ngoro ngikunyita ugeni tabarĩra-inĩ ũtaũku uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku na hoine wa umuthi turarĩrĩria undu wa mwanya muno niamu turarongoreria ihiko na tukirongoreria ihiko ni kumana na riboti iriga kurekererio ikionania ati mashira ma ndigano ni mongererekete muno thiini wa magoti-ini maitu tariu igoti-ini ria Milimani guku Nairobi kuma mweri-ini wa Januari nginya mweri-ini wa kana mashira matanyire 680 nimo makorirwo makiandikithio na noiguo mau ni mashira maria marandikithio ma divorce maigoti-ini ririkana kuri na ndigano nyingi muno cithiaga na mbere andu mategutinda magithie mashira-ini andu magathie guo makaria makerana guku ni kwarema kana aria ngiona mundu agakiuga uguo na agethiira amacio ona tutikiri na riboti yamo na hoine wa umuthi ndenda turanie kari kiraria kingi hiko-ini itondo na wathi kuria nenda-ini cio kinyaniria urakora marriage is a scam in fact adoria mararia uhoro wa iko kugacirania nini muno urakora nginya andu hihi andu marakoretwo matugiritie muno makona ati couple goals na social media andu makiandika couple goals kana andu aria ungiuga kionereria kiega gia kihiko ukona maruta ndumiriri tondu thikũ ici andu ni marakiruta ndumiriri cia hamwe makauga kumana na hau ni twamba kuigua tutihota guikarania no ni tugukirera ciana hamwe na ni ciuria nyingi muno iroyurio kari kihi kirathie na mbere tondu ndigano ici tirari nyingi uguo na hau kavere ona kono irakihanikaga na hihi kuri na maundu makoretwo makiyumiria tani ni tuonete nginya uhoro wa ngero uhoro tarake munene muno na hau kavere no kurutia kega giciiko kimwe 2-3 ukona nginya ngero thiini wa ihiko na nginya to ihiko-ini nginya thiini wa relationship hihi ni harakinya andu magakinya nginya ni kugerana ngero hihi undu uyu hihi urahanika gatagati ka rika ririku ni rika riri nini riraingira ihiko-ini matakihariirie kana ni ngurani cirauma ku ngithikiriria mwingi wa Kajiado thiini wa arugano ruria twakorwo naruo na wacuka wa kiarie tuigua aingi marauga ni uhoro wa kurituha kwa garama ya muturire wagi wa mbeca na dikie relationship yo ya wagi wa mbeca iroka igakinya riu nginya andu ni marakarire makaigua na matingihota guikarania no ngende kumenya hihi we kuringana na woni waku ri niki urona kiratuma kugie na ndigano nyingi uguo ihiko-ini niki giki gicenjetie wathie ari kuri andu ari etikia dini ya Gikristiano wathi kanitha-ini uthiaga wakueterwo marakae 2 kamuharire 16 Ngai athoire ndigano no riri ukoria kungikinya ati kihiko kirikinya na mbara hau naho atia wathie mwena uyu ungi ukerwo kiura ruga tukirore naku na ni tugukorwo tukiaraniria na mutarani umwe wa ihiko-ini na no tukwaraniria na muhunjia umwe nigetha tumenye hihi ni hahangi kinya nginya kanitha ikiuge riu hana kinya hau tutigugieterera ngero ihanike kaba mundu agithiete na njira yake gwatuika undu ungi uracangira muno uhoro wa ihiko kwaga gukorwo ikirugama
ni andũ aingĩ mũno akarika kana kwanja karika gaka getagwo millennials nĩ magereire moritũ manene mũno magĩkũra. Njigua atarani makiuga childhood traumas. Noguo angĩkorwo wa mbere wagereire kana mũciĩ kwanyu nĩ kwarĩ na mbara cia kĩmũciĩ, nĩ warerirwo na ũritũ mũnene mũno, ũguo mwaingĩra kĩhiko-inĩ ona inyuĩ mũgekora mũtirahota gwĩtiria, ndwahonire kumana na ngũraro iria, ũguo ũgakorwo na ndwahota gwĩtiria moritũ ma ihiko-inĩ. Na nĩkĩo ũraigua thikũ ici kwĩna nyamũ iretwo therapy. Nĩ kũgĩte na ataaramu aingĩ mũno maraheana ũrigitani ũcio wa therapy kũgeria kũhonia ironda iria cia mũndũ gũkũra nacio, either gũkorwo umĩte a dysfunctional family kana nĩ wakorirwo ũkĩona moritũ marĩa aciari aku magereire thĩinĩ wa ihiko ciaku na ũkĩgĩa na ironda iria itahonire. Koguo wambĩrĩirie kĩhiko na ironda na ũgĩcoka gũ project ironda icio ihiko-inĩ ciaku. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩtũgũkorwo tũkĩuga maoni ngũrani na nĩgetha tũkĩmenye hihi karĩ gĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ũtaũku. Yes, na ndĩrona mũkĩte na mũgoka kwa wĩingĩ mũno makĩria, njĩtĩkĩria thome ndũmĩrĩri cigana ona iria ũndũmĩire na wakamũiria tũkoretwo tũgĩkĩmenyana na ageni arĩa tũkĩrĩ nao hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndigara kwambĩrĩria neno ya KK wa Tharaka, ndigũcoka kwamba kwambĩrĩria nayo no ngũngĩmĩthoma ndũkamake KK. Ndigano ironeka mũno nĩ ũndũ wa mathĩna ma mbeca kwaga, mũndũ akona kaba eikarie. Ũcio nĩ woni wa Mugobidan. Nake Githinji Saddam arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ndigano cingĩhe mũno nĩ mĩhuko kwaga ciringi, woni wake no ta ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ generation ya ihinda rĩrĩ matiũĩ gũkirĩrĩria. Aha, okay, haya. Kanyoro wa Tiburoa mũgumu-inĩ dispensary arauga hakwa niĩ nguona ndigano ciũkaga nĩ kwaga kwĩhokana. Alright, ndigano ciake mũcira arĩho nĩ mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Nĩ Kĩrua Ruben arĩ mũcorwe mwena wa Molo, na rĩu nake mũndũ gwĩtwo KK wa Tharaka arauga wanawake wamekuwa vichwa ngumu. Sijui wamaanishaje KK ukisema hivyo. Panel ema divorce nĩ nyingĩ mũno. Akenya magira ndigano nĩ kwaga ũngai. Ucio nake nĩ mũthuri wa Inaina kuma kũrĩa Kiambu Ting'ang'a. Ũritũ wa mũtũrĩre nĩguo ũrarehe ndigano, nĩ kĩũri kwaga kwĩhokeka, ũhoro wa gũkorwo arauga atĩ mũndũ gwĩtwo. Haya, niĩ nguona thĩna tarĩ guo kĩhumo kĩa ndigano nĩ mũiyũ wa Nanyuki. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri nĩguo gĩtũmi kĩnene. Rĩngĩ mũthuri ndaragomania mahũthĩro ma o mũthenya. Ũcio nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe. Asanti. Marriages ciothe cibatiĩ kwambio na contracts. Tathikĩrĩria woni ũyũ na ndananjĩra rĩtwa atĩ ihiko ciothe cibatiĩ kwambio na kandarathi cia mĩaka 2. Wona mĩaka 2 yathira-rĩ, mũndũ akerũhia kandarathi na njĩra ya kwĩyendera. Ũguo angĩkorwo nĩ mũkũhotana na mũndũ ũcio ũkerũhia kandarathi, okorwo nĩ kũraraumire-rĩ, mũkera na mũndũ we njĩra yake. Na ĩkorwo wanjĩra rĩtwa rĩaku. By the way, nĩ kũrĩ rũraya nĩ kũrĩ ihiko cikoragwo cihana ũguo, mũkandĩkanĩra kandarathi, contractual marriages. Ũguo ti ũndũ mũgeni ũcio. Nĩ mathĩna ma mũtũrĩre maingĩhire mũno, nĩguo John Muthoga arauga. Kĩhiko nĩ gũtĩana. Ũcio naguo nĩ woni wa David kũrĩa mwena wa Uthaya Mũcarage.
kuma ndigano cingihite tondu athuri tathikiriria no ati athuri matirenda gwitio ucio ni ngando wa bunda kuma Kimunyu. Okay. Haya ni wega andu kwaraniria kihiko-ini handu ha ndigano ucio nake ni muthuri gwitwo Mucirika Ruri kuma kuria mwena wa Faragwe Kinyaga. Astagatifu arauga atiriri wagi wa mbeca na ndingi niguo mauga horo wa ngarama wagi wa mbeca niguo majority marauga ndigano iroka tondu wa kwaga mbia cia mahuthiro cikwa ras kuma Kakuzi. Okay, ketwambe tukinyia hau mawoni nitukuona kana tuhote guthikiriria mangi thutha-ini. Riu ni ngwenda twambe tunyitanire na Theuru wa Mbogo agiturehera mutaramu utari mugeni muno na ithwe na nigetha atwire hihi eta mutaramu to negene agikoragwo ni andu aria hihi mena mathina ihiko-ini ri ni mekumakariria mekuigua ati makiria ma macira 600 ni mahandwo igoti-ini ihinda-ini ria mieri 4 na nituonete na ciiko cia ngero ciraumana na ihiko. Hihi niki maritatarani mathuthuria marona kiratuma family iharagane thiini wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana Theuri, no tumenyithanie na mugeni witu waini wa umuthi. Thank you muno uranyikirega kuma kaunti ya Nyeri. Muthenya wa umuthi tugi na mbere na kumurika uhoro wigi hiko na ndina mugeni no igwenda akoro akigweta na wakigwetaga no nyire tugithie na mbere na tafarira no agitire hihi nigukoretwo na ciiko cia divorces cases cinyingi thiini wa guku bururi-ini. Undu uyu urakorwo gicungiririo niki macira maya marumana naku. Thank you muno Theuri. Njitagwo Njiro wa Kiama, mutarani wa maundu ma ihiko na ngwenda kuga ihiko muno cironeka kuri andu aya nini tondu ithu wa maitu ikari rikwaku nituonereire na tugikara nyani muno morire no aya mareretwo na kila kitu gutire mundu wonete thina kugwa thikwa muthurio na thina akora kana thikwa muthurio guthukirwo akora agena matia linde na kitu gitagwo courtship kumenyana mahikanirio rimwe riu maramenyana na nyumba koguo gutiri ngeruga menirahitirio ni ngitondu na nake no marabanga nguo na magathie koguo kindu kingi kwa kumenyana kindu kingi gukorwo maumite kundu matagaga ni moka mambeya kwirwo hakuna matietagirira guthima thiaga na ni both genders gukora kundu tondu zaini makigoraga ofisi yakwa mwanake akajia ni arathire atiga mutumia na twana mutumia akajia ni arakuire twana arathie koguo believe ndirarewa ati ni maundu maingi although the last one ni adultery kana cheating ni marahenania muno mundu akorwo na other affairs uyu ngiamenya agathie koguo no ni maundu mamwe maria maratuma gutigana. Mĩeri ya mbere ya mwaka ũyũ kũrĩ igoti-inĩ mũnene Nairobi gũkorwo na macira makĩria ya 600 megiĩ divorce marĩa mandĩkithĩtio na mbere no ũramenya atĩ na hihi thĩna ũyũ nĩ mũndũ bũrũri-inĩ. Ĩyo nĩ namba nene mũno na nĩ ũrĩa kwĩragwo kũrigwo kĩndũ gĩtagwo kũrigwo nĩ kũũru mũno tondũ andũ aya matiũĩ. No nĩ ndĩrakena tondũ nĩ mambĩrĩirie kwĩria rais ta ũyũ ndĩretĩtwo Mũrugũrũ na Tito Ward young mothers umakienda tu demaririe how to keep their families ila magiga family ukonaga oni monete kindu giki ni kinene na no mende guikara na ria turaririe na ona ciuria moragia no igwaga ni marenda guikara kuga na bero ni maketia duto ku ni kungine na muno na ni kire gisafaga kana kero garuo watigana ni ciana kugo ciana irambiriria kindu twitaga childhood traumas o maria nini na nikio mathiaga makura ni acio na mami wa njohi mami wa bangi matuikaga andu vengeful ni merihagiria na magatuika andu kugo na mbeo ti njega na andu turari na regional commissioners mutua aya guku central turarire na turera na makwambiriria guthondeka baraza cia guthomithia families ni karire na maundu na nitugutikia ni kwagira
tondu regional commissioner ndaigura ruri committed na tukira maundu megie divorce kana ndigano kuri na horo wigie wakora andu handu agutigana ni kuragana maroragana ungihita andu aya nini ati maundu menaga family ni suspicion na provocation ndimo rona makiragana mundu uma na mathiri make kana ni tu ni amuonirie no kumuturia haria mwimira kindu agathmuthesa nikio ndiramera matige guprovoke one another tondu provocation ni irehaga guthesa na kugwa tuhiu tondu ungiikora na murakari wa njira kiugo kinene na ni nguririria ndengerere kahiu guthese no ni ngumathaitha kaba woe maguru thie no ndukorage mwana wene tondu aciari ake mena tegemeo nake we ngiaga na andu ao na tukira family cia Kenya ni kana family iria ni Kenya ni guthira irathira gwakwate gutikoragwo na andu ihiko nyingi muno ni mundu wa merire na ni amaheni ati marriage is a scam na marriage ti scam kindu kia biringi ni ngai ti scam akirathimaga na ageka undu mwega nakio kono makiriririe tondu njigana mundu amekinya miaka 10 kihiko ni graduate koguo maneno maria mariukaga amwe ngai grace ya gutwarana namo tondu gutire ndi mungikara nyoe andu eri mataciaranirwo nindi mwana wa mahathana ni maruaga na maturire ndahamwe onacio mahathana maruaga koguo ni gutiareretwo na aciari amwe no murikaranagia no reke twage gukinya hau akuragana tondu no ngai wina hinya wa kuraga mundu na hidi nile family nyingi kana hiko nyingi shi haria tukiwa they are in a rocky situation iti hadede wega ni andu matigane kana ni mari na mbere na guikarania haria ni marasi therapy na muno marriage therapist uko no naiguaniga kwa therapist na magacoka no ndu wa therapist acio na ndingiaga kapuri 12 icokanĩtu mokite gwakwa gutari rari ungiona maroka nganitie ni kuroni ucio ngioke unaroka mathaa make but twaria makirana as simple as that baby ilikuwa hivyo tu twende home makaiguana kuwe ngenera ona tondu ndungihota nikio tuthia kanitha tuongerera ukigwo ona mathiare gwa therapists na mĩciĩ ndĩgũthira igũkwagĩra thengi muno nĩwakĩiguĩra ũrĩa maũndũ makĩhana na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ nyuma na mũtarani wa kĩama nĩngetwo Theuri Wambogo na tabarĩra ya ũtaũku no ĩrathiĩ na mbere. Asante nĩ ngatho mũno Theuri mwĩna mũtumia twendete mũno gwĩtwo wa kĩama ũtaranaga na ũhoreru mũnene mũno na nĩwaigua atwĩra atĩ rĩrĩa kwagĩa na ciĩko ici ciana nĩcio iratigwo na ironda na ironda ici no nginyagia ikerĩhanĩria kana no nginyagia igacoka kũmarehera mathĩna na mamwe ma mathĩna rĩ nĩ cycle ĩyo gũtũra family-inĩ ũguo na twakĩrwo mũndũ angĩkĩigua nĩ wega gwetha therapy nĩ tũkũgwetete kwauga thikũ ici andũ nĩ marathiĩ therapy maigua hihi no marituhirwo muno no twakĩrwo akinyia mĩaka 10 kĩhiko-inĩ ũkamenya nĩ wa graduate ukimenya riu ndũngĩgĩikara atĩ ukiumaga ũrĩa wenda utani ndĩ graduate to nĩ ngĩkĩrĩtie 10 rĩu rĩ ndĩrenda twambe tũhiũke twarie na mũhunjia ũmwe tondũ kaingĩ kanitha nĩ akiuzagwo ĩkerwo nĩ ĩrahingira maitho kana ĩgekĩra matũmbamba na reality ndĩatwara na reality ĩtondũ ũrĩa tugire rĩ Bible nĩ yugĩte atĩ Ngai nĩ athũire ndigano no kũngĩkinya ha nginya kanitha rĩra mũndũ he rĩu haha kinya rĩ ona kaba rĩu mũgĩtiganĩte nĩ ũndũ wa thayũ wa ũmwe na ũrĩa ũngĩ wa ciana ona ningĩ nĩgetha gũkĩgitĩra mĩoyo reke tũnyitanĩre na mwandĩki mũhunjia witũ ũgwĩtwo Francis Madi akĩaranĩria na mũhunjia ũngĩ kuma kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ tuigue woni wa ahunjia nĩ ũrĩkũ ndeto-inĩ ĩno. Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩgũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtungatĩri ũmwe nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩĩ kĩratũma kuonekeka ihiko irathiĩ na mbere na kũharagana hihi nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa tũrakĩona bũrũri-inĩ wa maũndũ makĩgiĩ wonjoria kana hihi nĩ gũgĩkorwo na matanya makĩrũku kana hihi nĩ maũndũ magĩcenjetie ũhoro wa mĩtugo kana hihi gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ marikĩru gũkĩra ma tũrakĩona. Nĩ ndĩmũgeithia rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Betty
tigina maguko gĩcũa-inĩ nĩ ũkoretwo na maũritũ makoretwo me maingĩ mũno garama ya irio ikahaisha maũndũ magathuka na mũtetini no magacũngĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na andũ magakorwo kũiguana ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ nĩ iragwa nĩ tondũ wa maũritũ marĩa twĩnamo no ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kĩũteti ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tũragayũkania nĩ ũteti ũyũ andũ maga gwĩcũngana makorwo maikarĩte wega ningĩ nĩ mũkorwo mwĩ maitho mũno nĩgetha mũtikae kũgayũkanio ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere ateti matete kana mage gũteta nĩkĩ ũrona gĩtũmĩte gũkorwo kũrĩ na macira maingĩ megiĩ ndigano macira nĩ maingĩrĩte ma ndigano nĩ tondũ no ũkorwo hihi mũndũ nĩ tondũ ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere nĩ arona anga ũyũ ndoire-rĩ ti aingĩ arĩ nake rĩngĩ nĩ gũkora okorwo nĩ mũthuri ndegũikara na mũndũ ũmwe nĩ ekwenda gũthiĩ na kũu nja rĩngĩ gwake athuri nĩ mendaga kũheo thayũ aingĩ nĩ gũkora gwake gũtirĩ na thayũ rĩrĩa uma rĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo na mapresha na kũu nja mawĩra acoka aroka mũciĩ agakora rĩngĩ mũtumia ndarĩ na gĩkeno ena maũndũ maingĩ na rĩngĩ ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere makaga kũiguana ibuku rĩa Ngai rĩroiga atĩ andũ matibatiĩ gũtigana na kĩrĩa Ngai arehete hamwe hatirĩ mũndũ ũgĩbatiĩ gwĩtigithũkania nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mwĩtatungatĩri mũngĩendekithia andũ matigane nĩ ũndũ wamo ithuĩ tũtirĩ rũtha rwa gũtiganithia andũ erĩ nyũmba-inĩ nyambe njarie ũguo na njuge ũguo nĩguo kũrĩ no nĩ tuonaga atĩ hangĩcũngĩrĩria okorwo nĩ njũragano-rĩ kaba mũndũ angĩthiĩ kwa nyina na ũrĩa ũngĩ athiĩ kwĩ nyina handũ ha kũragana na maandĩko ma Ngai matirĩ handũ metĩkĩrĩtie ndigano na rĩngĩ wewe ta mũtungatĩri kũrĩa kanitha-inĩ ũteithagia atĩa arĩa marĩ na mathĩna ma kĩhiko we nĩ ũmenye mũndũ waku nake akũmenya nĩ tũmũteithagia tũkamera nĩ wega ndũkwaranĩria lack of communication nĩ tũmaga gĩko ithire no nĩ tũmeraga maikare thĩ maranĩrie nĩ tũmetaga ta hunjia tũkamahoera ona tũgaikara thĩ tũkamarĩria na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico kuuga atĩa ngĩrĩkĩrĩria ngũmera nĩ wega mũthuri na mũtumia makaranagĩria magĩtana o ũrĩa mendanire na harĩa mambĩrĩirie na kwendana magĩcoka magĩthiĩ kũrĩ aciari thengio na ngatho nyingĩ ngwĩciria Fidelis nĩ wakĩiguĩra ndirĩ na mangĩ nĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi asanti na nĩ twacokia ngatho nginya kũrĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa woni wake ona mataro make megiĩ ihiko na ndetoro nĩ gucĩrie maũndũ mũno tondũ ani mwene kĩna yauga ndigano iroka nĩ ũndũ wa kwaga good and health communication between partners ndigano nyingĩ thikũ ici raumana na ũritũ ũrĩa wĩku wa mũtũrĩre ũngĩkanjĩra wangu alienda shida ni mathainũ na ngũciria topic ĩno ya mathainũ Reverend Wadaro nĩ maramĩhinyirie maramĩarĩrie rahinya mena mwarimũ Mucwe athuri tũthikĩrĩria atĩ athuri matuaga atumia ngombo uchumi umefanya divorce kuwe mob sana na kukosa trust kwa familia uzinake ni msoku mwena wa Mwea hakina na woni ũngĩ hawa uga atĩrĩtĩ raundi hii at the first sight of a pothole women bail out hawangoji kuona kama ni mirage ama ni pothole we na nĩ ndeto tũkwenda tũrĩhinyia ihinda-inĩ rĩngĩ ĩndĩ njĩtĩkĩrie nyambe ndĩmĩkinyie hau nĩ ũndũ mahinda maitũ nĩ mathira ĩndĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ family nĩguo mũthingi wa society na bũrũri na rĩrĩa family cigũtuĩka nĩ ciaharaga na ũguo tũrauga no tũkagĩa na guoya na wagagu tondũ rĩrĩa family ciathingitha ũkamenya atĩ ona society ona bũrũri harĩa ũrĩ no wathingitha itĩna ngũcokerie ngatho mũno we wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ njokie ngatho ingĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa macangĩra tabarĩra ĩno Francis Madi kũrĩa gĩcũa-inĩ mũndũ witũ wa Cuke kũrĩa Kajiado ona Theuri kũrĩa mwena wa Rware producer akwa hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Paul Mũhia Maina ndũkĩgĩa na hwainĩ mwega uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku o mũndũ nĩ arĩ kĩroto gĩake o mũndũ wothe nĩ eciragia maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere mũtũrĩre-inĩ oro ũndũ ũmwe na biacara-inĩ Equity Bank nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya thĩinĩ wa Equity Asset Finance kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwainĩ tũgĩcũa
atumia eni muramenya muri arubuye guku kwa Equity Bank eni muri arubuye na Fanikisha kuma kure kwa Equity Bank kumenya cia Fanikisha nyitandana ithu oru shiri tukihagaria mitambo